Good morning. Rucini rwa muthi karibu sana tariki 27 mweri wa gathano wa mugwanja mwaka wa 2023 gakunyita ugeni na gikeno kenene muno makeria ni wokira wena gikeno ni wokira oro wega nie ndokira ndi mwega muno ngai ngamucokeria ngatho ni kuninga rucini rwa umuthi akahe mihumo na agatigirira ni ndagiuka thiini wa mitambo ndiroya ari kaundu ga kawaida indi ni guoko kwa Jehova kunginyithetie haha ona ninge gutukiria twina itumi ciganite cia kumwira ni thengio baba ni gutuhe muthenya mwega ani ndi haha ngikunyita ogeni thiini wa mitambo ino itu ya Muthingi TV kihumo gia gutherema ceceni namba 1 ikimemerekia kuri mukenya oro wothe murimi munene oro hamwe na murimi munini. Karibuni sana muthenya wa TBT nie njetago Muthoni wa Wambugu na no kiaranirie na nigutukira Muthoni wa Wambugu nyarari page yakwa ya Facebook na no kihuthire itu our official page Muthingi TV. Iyo ni njira imwe ya kwaraniria na ninge na mbere ungikorwo kiaraniria nayo iri thiini wa screen yaku mihuthire wega ni 0794 442 544 na nigetha tukorwo tugigicira wega muno makiria woni waku bururi urathie na njira ihana atia ni wiganirite ona ninge maundu mamwe maria mega marakihanika irio wathi kuria thoko-ini thogoro ni gugwite ni twaraniria hamwe nawe reke imenye warahuka atia ona ninge maundu maria ukifakiria muthenya wa umuthi arahura arataku guku ithu tutirehagia ngeithi thi hare mwana wa Facebook arahura mundu mugeithi mwendithirie muthenya mwega muririkanie kaundu kamwe mwagikaga hau katene nie ni nguririkana muthenya wa umuthi akiri TBT edition maundu mamwe maria twekaga kuria icagi-ini ngurutuki na andu gutega nding'oing'o gutega thamaki kuria gicagi gitu na njui turari na andu turakeranagiria nao ndereti ha akuma Foster Green na maratuma ngorwo ngiririkana muno matuko ndakuraga ndikana kuria icagi-ini kuria mathanje-ini ku twathiaga oro hwaini gutua mahuti ma mbuku kana mathungura ndirakona ihinda riega muno ria kuririkana wende kaundu kau kariku ungiririkana ona rimwe no uririkane kuria Ngai akurutite maundu maria mega mwekaga mathina twahitukagira tene ni kwari mathina muno duka-ini wari undu wa kawaida guthie no kaga mugate na ukaigwa duka iyo ndiendagia mugate a whole week utari kuoneka mugate ni kwaga na ninge andu mationa bata kuria mugate kana ringi ndwagikoragwo ugikigurika ni bei maundu macio ni ndimaririkanaga na ngakena ngona kinyagia twita bururi ni tukurite twina makinya maria tutashukitie mbere ma uthii wa na mbere wenjira ni kaundu kariku kau unginia muthenya wa umuthi bino na Thursday TBT Thursday a TBT edition na karibu sana Muthoni wa Wambugu na ino ni tafarira ya Igaguriro iria turi hinga kana twikiraga turumo muthenya wa umuthi cikihanda wega tha 4 cia rucini no ngunyiti ogeni na gitio kinene muno na ni njuge ni ngatho ni gukorwo ugigitwarana hamwe na ithu gatunyita na ugatuhemberia ino ni ndugu ya kiguni tondu ukoretwo ri wa uteithio kuri nie orona ni ngakihoka ngoretwo ndi wa uteithio kuriwe muthenya umuthi twina maundu maingi muno na ni ngatho inyuothe muranyandikira Karoi Peter Kamau Msenangu Dr. Hook inyuothe muri mitambo-ini Suzi ni ndona message yaku mundu ugwitnad wa Korea Golden Green Properties Limited ndiramuona mwena wa WhatsApp mukinyandikira message good morning it's a good happy Thursday kwino horeru mwega mabũrũri-inĩ bihũrĩte kuo andũ ni mararahuka wega magathie mawira ni ngatho muno makiria wow General Maina wa abaya mau kuma Golika. Good morning, an awesome friend. What a vibe this morning. Arakiuga mitambo-ini muno makiria na ni njamba irerutira na njira nene muno makiria ni kurika kuri biro magithiete na mbere nayo gugitigirira ni mametheria na ni mamenina ya Brigadier Kifuku uri ukiri na thibitari nene ya biro na ni mau. Asante sana General Maina wake abati na timu yothe ona mundu gugitwo Muthoni Emily na aratanyu othe Ngai amurathime ni wira mwega muno makiria na riria andu makuruta mawira mega tukamakungwira tiwega guthia na mbere rimwe tukaria tukoruta kaundu tukahura andu ringi na kugucia ni tondu ni andu mararuta wira mwega njamba cia rurire iria irathaitira mioyo ya aria marutire wira munene muno makiria wa kuhuranira wiyathi uria ithu tukenagirira wiyathi uyu wa kwaria wiyathi wa kumurika maria matari mega wiyathi wa guthie haria hothe ungienda njamba icio irorathimwo ni Ngai na asante sana mundu gwitwo General Maina wa Kiabati. You are an awesome person.
Ndirona message yenge kuma kuria kuri Charity kia Buthi nake ari kuria Alumni Association ya Presbyterian University of East Africa na no wega ngũngũĩre ngatha hau ari muthenya wa TBT thukuru ĩrĩa ndathomeire Presbyterian University of East Africa Puea cukuru njega muno makiria no wega kugeithia the current VC ngatha iraruta wira wega muno igwitwo Professor Wangari Mwai nĩ wĩra mwega muno araruta gukiria cukuru ĩno na kamikinyia gikiro kiega. Wow, asante sana gukorwo muri mitambo-ini kinyirai hau rutani wĩra mwega na Ngai wa muoyo amurathimage na akinjira ni ageithia iburi riothe riria atongoragia ria canon ya ACK Church na nĩ mutumia ngatha utaraga andu othe ari ta mami. Asante sana Professor Wangari Mwai, keep shining, keep doing the right thing oguo ukinyeire makinya mau Ngai akurathime. Inyuothe ni tugukorwo tugithie na mbere ukimukungwira inyu uria muragituma messages uria muthiete na mbere kunyita baru na njira nene tabarira ya Igaguriro. Ngai wa muoyo amurathime tugigithie na mbere na kwaniria hamwe nanie o ringi page yakwa ni Muthoni wa Wambugu Nyarari na no kiaranirie na itu ya Muthingi TV nayo namba itu ya thimu ni 0794 442 544. Asante sana. Haya, tukimureka maria tukiri namo gatheti-ini citu. Wa mbere twina gatheti ya The Standard, ni tugukorwo tukihutia gatheti iyo oro hamwe na gatheti ya The Daily Nation. Macio mothe ni tukumathoma na nigetha tukorwo tukimaithirania wega. Maya ndingĩmaithirania wega itakiri na njamba iria cikirikitie gukinya thiini wa studio citu. Twina Morris wa Sheke ndagitari kaunti ya Kiambu oro hamwe na Peter Kifuku muthathauri wa maundu ma kiuteti thirikari ya kaunti ya Kiambu. Aya eri ni tuguikara thi tunanire njungwa tumurike bururi na gatheti citu na headlines citu maria ikimurikite. Ngai arotwika ni weri ambiriria ritu na irikirerio ria tabarira eno muthenya witu tukiwambiriria aumagananie hamwe na ithue na tugutongorio ni kiugo githaburi 121 ati uteithio wakwa umaga kuri Jehova mubi wa iguru oro na thi. Ni sorry. Tukumurika horo wigie gucakaya aria maragikorirwo magicakaywo muthenya wa ira thiini wa mirurungano iria igikoretwo kuo na ukiona andu aingi ni makorirwo magite mioyo yao. Na muthenya wa ira ni kuririkana gikundi kia Azimio kana mwaho wa Azimio la Umoja marakorirwo makiuga matigucokereria thiini wa mirurungano ino makoretwo magitabania endio magutigirira ni makorwo makiririkana aria othe makorirwo muhari-ini wa mbere magite mioyo yao thiini wa mirurungano ino. Na riu mwaho wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition muthe wa ira ni marakorirwo magitongoria igongona-ini ria gucakaya ciaria magikorirwo magikigurara oro hamwe na gukua thiini wa mirurungano iria iragikoretwo kuo ya kuregana na mutwarithia kana mwerekera wa thirikari. Na reke twamukire maundu maya tuone kuria Jaramogi Oginga Odinga Foundation kuria ndirona undu ucio gatheti-ini citu na nigetha tukorwo tugikiingira imwe kwa imwe na o ringi njokere namba itu ni 79444 544 irio guthie na mbere kwaraniria hamwe na ithue. Reke tumurike uria kurahanaga muthenya wa ira. Mwaho wa Azimio ni wonanitie gutongoria wa ukua tharumiriri yao na ni thutha wao umuthi kwambika igongona ria gucakaya na aretugirio nguraro njuru undu umwe na gutemio yao idi ya mirurungano ya mana na kwambatira kwa thogora wa muturire undu umwe kuregana na wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ni siku ya huzuni sana na tuko hapa kwa sababu ya maombolezi ya kupoteza Wakenya wetu, vijana wetu wa kike na wa kiume, wazee waume na wa kike, na pia kuomboleza wale ambao wameshikwa na wako katika seli katika taifa hili la Kenya. Mutana kinya Jaramogi Oginga Odinga Foundation atongoria ya aria mari wathani-ini wa Raila Odinga macerire mathibitari matiganire ta thibitari munene wa Mama Lucy undu umwe na Kenyatta kugenera aria marahonia nguraro cia rithathi mathibitari-ini maya. The victims of police brutality were receiving treatment in various hospitals in Nairobi. More specifically, went to Mama Lucy Hospital and to Kenyatta National Hospital. We have also been able to visit the city mortuary. We visited the other day Shalom Hospital with our sister mother and Jeremiah Kioni, I think, and Mwangi.
We even went all the way to Machakos level 5. Numiriri yao na irethometwo ni Kalonzo Musyoka nimonanitie gukumithia thigari na thirikari kunyitanira kuhuthira hinya mukiru uthararia arurungani aria matetagira ihoto ciao gatiba na riu nimahoete uteithio kuri honge cia gutira ihoto kuma mabũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri guteithĩrĩria akenya aya gwetha kĩhoto kĩao. We will continue praying for and pleading with the international community and all its institutions, especially those in the field of justice, democracy and human rights, to stand with Kenyans against a regime gone rogue. Ameba abunge a Azimio la Umoja na arunao magavana Kalonzo augite ni makuite arumiriri yao tha kuona makoretwo magithiururuka mathibitari-ini mwanya nginya gicagi-ini kuria mateithĩrĩirie agurario kuriha marihi ma thibitari guku magiceragira aria mekorire gĩterenge-inĩ gĩa kunyitwo ni thigari hatari gĩtũmi na guteithĩrĩria harĩ kurekererio kwao. Some of you are even paying because these young men can hardly pay the bail cash, 10,000, 5,000, some cannot even afford, and you members of parliament and county assembly were being able to do this cause just. Muthi wa Ijumaa mwao uyu ni utangathite gwatorithia na mbere mahoya ma hamwe gatagati ka ndini ciothe niguo guthie na mbere na guciaria matire mioyo yao hindi ya mirurungano ino. For the slain and injured heroes of this struggle, we will hold interdenominational prayers on Friday, the 26th July 2023. That's a day after tomorrow, here in Nairobi, and they should also be replicated in the counties across the country. Handu-ini ha Muthingi TV, riakwa ni Maina wa Mucwe. Asante sana, karibuni sana, twacokereria tugithii na mbere na kumurika ngatheti citu ikerekaria keri tabarira ya Igaguriro icitugu our former kajura wa kuria thiini wa gicigo kia ubunge gia Kikuyu. Kikuyu ngugiciria ni imwe ya county iria igitwarithagio na mbere na njira iria ikiagirire kuringana na mawoni ma a Kenya na aikari akuo. Ni tuguthikiriria atongoria aria magwitwira no ni kuma Kikuyu ni county ya Kiambu. Asante sana mundu gwitwa Peter Kifuku. Ninge tukiri na ndagitari Morris Wacheke onake akoragwo ma county ya Kiambu ni ndagitari agithie na mbere na gukirora mikakati ikigimainie na ugima mwega wa miri akamurikana agakorwo agigethera kihonia maundu maria mataragithie wega hamwe na mau akarutithanagia wira na the county government na the current governor Kimani wa Matagi. Karibuni sana ni kunyitanira hamwe na inywe na nigetwo Muthoni wa Wambugu thie na mbere na kwaraniria hamwe nanie na baito niyo iri thiini wa screen yaku na ino ndukahuri na ndukanyandike message no uhuthirire WhatsApp ona M-Pesa ndukanjikirie nayo. Aca ikia tu WhatsApp message 0794442544 tukiambiriria ihinda na nigetha tumurike ngatheti citu The Daily Nation, The Standard nicio ngatheti iria tukiri nacio, na ngatheti ya The Daily Nation iri na headline the same as the Standard. Tutana kinya hau, karibuni mugeithie a Kenya aria maratwirorera tuingire imwe kwa imwe. Tukwambiriria mundu gwitwo Kifuku, karibu sana. Ni thengio rigi ngoyokerie ngatho we nyarari hamwe na station ino ya Muthingi TV na murori witu aria matwiragira hindi ciothe kuma na Ngogo kuma Karima Mutiume nginya Mutamburuko wa Nyandarua njima ciothe kuma Karima Mutiume ndatumira kuu ni kuria Moro mko wa Nyandarua gugagiuka tugamauti Kenya tugagiuka nginya irima cia Ngong'u the gatagati ni kuo ruriri rwitu rukoragwo no ko ni gukirime na kuunja no aria ingi me thiini wa guku ikosi iri maithano ni turi aria ndeto icio hindi origi twita twaririe no umuthi tugiukite ni undu wa kukiaria horo wa uria bururi witu kihana na muno ngeithia andu akuria Kikuyu na andu akuria Kiambu county na andu aitu othe aria maratuthikiria o haria mari kuma Ng'ongo iria mari ona aria meruraya maratuthikiria othe ndimere karibuni sana mutikahutie mutambo ucio twina ndeto nyingi tukuhota kumuhe tukiarie twi hamwe twaranirie na kwaraniria ri ni kwendana niguo. Karibu sana Kifuku origi ni tukenaga kunyitanira hamwe nawe ndagitari ndukigeithie aitu. Thengio muno.
Freddy na muthikiria wa Muthingi TV na makiria ando a Mount Kenya aria maraigua rũthiomi rũrũ tũraria mwe karibu sana na mwigwa muiganeire tukimura ngatheti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tukiaria maingĩ megiĩ bũrũri. Thank you. Asante sana, karibuni. Nije ndo mararigwa charity ni uriku ni nie nili yakwa ria mbere ya kibande na asante sana. The Daily Nation irauga the big shift ni tukumurika na yo gatheti ya The Standard ikauga headliners fears over Ruto's Raila deal in making. Mothio maya mere ni marathi kuhanana no ni twambiririe na The Daily Nation murike gatheti irauga top politicians closing ranks but ODM chief insist on presence of a mediator. The big shift irokira ha President Ruto, his predecessor Kenyatta and Azimio chief Odinga are seemingly dropping their earlier hardline positions, with the latter two now acknowledging the Ruto's presidency and the former inviting the opposition chief for talks. The current protests that have also moved from the row over the 2022 polls to the high cost of living. Negotiajania kwa agenda iria igikoretwo ho kuma kiambiriria na kia muthia tukona Azimio marauga ni cost of living nikio marenda gukorwo magikiaririria na kiuria kinene haha gikeyumiria na nijo nituko tugikingira kinya gikirekaine ria keri no ihinda ritu kumurika gatheti no kiuria ki haha cost of living ni rafatara mediator. Ni tukoretwo tukiaria maundu maya gwa kahinda karaya na ni tukoretwo tukiuga no mwaka andu aya mahuthahuthie ngoro ciao. Oh yes. Na Gikuyu ni kuga ati ni mambitie gucenjia meciria na makambiriria kugarura meciria mao. Cost of living iria twina is a political problem. Political problem ile yarehirwo ni parliament. No amya maundu ma mothe marahitukiire parliament maraki justify or ma justify. Oh yes. The same political problem irato thini wa igoti na twina hopes muno ati wona thi problem yari magusuvika politically igoti ni riguteithia mu Kenya na bill ino obviously ni gutire mundu raigwe comfortable nayo. Andu aingĩ gicunjĩ kia 90 hari igana ni maraigwa kana 50 95% ni maraigwa bill ino ni rokire at the wrong time tondu thaici andu ni ahinyiririku nige cost of living yambirie kuongia makaigwa katutangiheo more time twambe twibanga bangi tukiruta rute wira. But the uhoro ya we wa mani ati there is a political problem na ono ngihitha problem umihithire ha no mihithira uria mugikuyo igaga ati handu ihuri kinyari gate nguo twina thina na no mwaka twitikire kwina thina fulani wa siasa na no mwaka osuvo na this is the time na nikio kuona mundu gwitwo Suluhu Hassan president wa Tanzania ni arokite na nginya Ramaphosa wa South Africa ari tayari guka nigetha makome mediator thini wo horo uyu no president kurigana gathiti ni a nation agidethikiririo horo ucio ira ni turonire wa Tanzania magisemania na mundu gwitwo president wa Kenya na maria marakiaririe ni marakiaririe. Oh yes. Ko ni kuga atiri ona gutweka hindi Suluhu okagari tari mbere kurereka no kite ona holiday eke nguire andu moi Tanzania wegari a Tanzanian can never come to Kenya for to spend even a penny. They hate us with passion. Kuona maria agikoma sinaga juice toyori magasina ng'ombe cito ci muoyori na ni maragia hata ta utha ici wiro ria mararuta munene fio andu a Tanzania ni ku make sure biacara iria ciothe irageraga Kenya ni maciruta Kenya ni mastwa Tanzania ona tha ici we muonjoria we nie kana nayo kiuga ni urera guthi kwambiria kaundu Tanzania ura encourage ona njira nene muno oni magenda ukom the biggest country in East Africa uria kukoetwo kuhana to kuma haria kiambiria kuma the first East Africa no masabotage to ni maigua matari very comfortable na Kenya gwire uira wa ma na mundu thiagite niyo igutire president kana any senior officer wa Tanzania ungiuka holiday Kenya okite na purpose na purpose yokite nayo na tiwe wetumite to he maundu mane makinyite handu magatua riri geta ugatua gatugutua kahinga ni makirite haria magi controlika na ni maigirwo ni international community no cio niguo uiro uria wi wa mane mwaka twitikire ma na nditutige utwika hardline stand acio turona mari yumia ati mundu igage ati Raila cannot meet Ruto that can only happen over my dead MP. Who are you? Tuonira mathakaru hindega makigiria kibaki gucemania na Raila na ni macemanirie no horo kiagira for our own personal benefit as Kenyans. Turenda andu a macemanie ona gucemania toguo kunyua ni ikombe iki gia cai tension ya ibururi ni guthira.
ndugu kifuku na hari mundu rajirire harani na murata mu Tanzania arokite Kenya gwetha mafuku nigetha kamedi na thogora wa Igaguriro koguo omonete an opportunity ya gukoma magitwarithia na mbere tuke hari ndagitari Morris kiuria gigacokererio haha the big shift marauga ni gucenjetio agenda woni wa kuna headline ino ya gatheti ya Daily Nation ni woni wakwa no gutekania na muthuri uyu uriga thina uria twina guo thiini wa bũrũri wa Kenya ni political na the shift ino ererwo juge this is the way to go twina hardliners aingĩ muno maroka in between President Ruto and former Prime Minister makariganirwo ati our country comes first before everything else so matiga gwikira barriers voice ya Wanjiku niyo the international community have ato athuria eri ni marabatara maranirie bũrũri ugie na thayo maikare thi matsire na ni ndona ati now we are shifting from anti-government to anti-taxes magoti me iguru muno tutinge pretend tuge ati the nation kana economy itu ni njega asa mukenya ni muhatiririku na ni turabatara atongoria thi kena remedies solution cia magoti maya mangegeria guikuruka athuri acio matikahingiririo kwaraniria reke maranirie na ni turona ona mutongoria opposition ena kiha muno ngoro-ini yake to ni agwetete ona hau gatheti-ini ati ni make it effort cia gucemania na our president na ni macemanitie na makaraniria but the problem is accuse president witu ati macira umuthi uria macira he does not honor uria meka atia macira nikio ara advocate kugia na mediator na nikio turerwo na mundu gwitwo president wa Tanzania ni arari gwitwo wa Kenya na ndikiwe kana ukite kukuona gukiona the big five kana ukite gwika atia no riri arari guku na tondu ni turaiguire our president iga arikia icera riria arari nario kuria Tanzania ni gwita muthuri ucio maikare thi na maranirie bona Raila ni arahinyiriria kaiga matigo ikara thi mari eri tondu mana ikara thi maragia na thimu no uria mari umuthi rucio geka atia gugacenjia riu nikio ara advocate hagia na mundu ungiuka mediator onoko ni president wa South Africa kana former mundu ungi prominent ungikorwo witness ati Mario agociria na mediator ni mwega tondu haria hake hagukari ni kugeria gwika atia kurunga asante na ithu kiuria tukoria araniria na idwe 0794442544 huthira Muthingi TV twi live kuo ona kana page ya kwa Muthoni wa Wambugu nyarari kiuria kia muthenya wa umuthi ni giki bina ona Thursday edition TBT edition ni turabatara mediator angikorwo ni thogora wa muturire we iguru afatara mediator wa guka gutwira riu mutu we iguru goithia kana hena agenda ihithanitio kifuku tukirikiria na uhoro ucio tuingire the standard na ndoiga ringi bururi uyu witu kwina uhinga muingi muno na ndo wandikitwo ngathiti-ini iyo andu matiretikania they cannot trust each other otoguo mundu gwitwo wa sekioiga ati Raila Amolo Odinga aroiga ati manaria maundu maingi na President William Ruto no ndagike wingi President William Ruto akagaruruka akoiga the otherwise reke ngwire there is a serious political problem in this country na no mwaka isolve and it must be solved now and if it's not now it must be now because no mwaka twetikire thino ya bikwa ni toria kwina hehoja na ndirakura problem ino ya solve reke ngwire let me tell you hindi afururi uhana ona investor ni maigua agua ya ko invest ugithimbe-ini wa market ino ya Kenya there is no dollars out there na andu maguraga indo cia nanja na dollars there is a lot biashara iria iguku andu no kunyiha marathi na mbere kunyihia biashara tu kambuni cina guku gwitu Kikuyu kuhinga igana kufuta for the last several weeks marahingite completely makera andu matigathi andu ni so scared na regi makariduce andu na njira nene muno ani gungirigagwo mubungo wa Kikuyu kaya tonaga uguo ndiarathi kuaria maundu maria aragia na kuma kwa haisia mataxi na kiri na andu kuria no wira marafutwo ri
makiruga magio wirari kai maitho make matonaga uguo no mwaka twitikire leaders maitikire magie na kindu gitagwo reality on the ground matige guthikagiria tukunia tu makorona tu tumahenagia mathikirie the true reality. The reality is at the bururi there is a must be solved politically, and the people to solve this problem must be president and the opposition leader. Na Uhuru ne marake bwikire hau Uhuru ageria guthimaga kimugucia makamucokio hau gakiuga atiriri thina uyu ni tuhoete andu amahoyaga ni tumoritie mahoya maria mothe mangiota kuhoya nigetha tugie na stability to uira wa mana kihoto ni ati there is no stability in this country politically na ni tukuhoya the hardliners, the few MPs aria maroiga ati over their dead body andu amatigacemania mahurwo ni masemanie na andu aya angi aria maire gucemania na ona Raila Odinga na aria angi bena mediator tugie na serious conversation tugie na stability in the country na nigetha tani ndoimira guthi kwendia insurance ni tani ndimwendia insurance na wona twarega kurora tugucoka haria twari ati ndathi kwendia insurance goneka we unaitwa nani mundu akairia uthikiria itore yaku yake ni uria witagwo aigwa witagwo ndungu na aketagwo Otieno stop how ni hotororete. If we don't watch and be very careful, and that's why I'm saying and saying again, can these leaders who are becoming hardliners, and they are very few, ni tumudu tuni nyinyi meguku meherie misimamo yao kana president ama igino to twathi uguo twathi tuguikia bururi u handu tau nie tha ici ndathi kwendia icio aza ndathi handu ko ni kwa mundu umite na uko ithumo kaje sasa mnaona ile shida mliturete riu ginyoka rigo mundu ucio na we wathi kwendia kumwira ati nie ndoka kwendia insurance ya kina ona ndangi guthikiriria ringi akaje sasa unaona ile shida mliturete sasa angalia vile mlitu riu ngari gwate honestly riu ona ndungio riu kumagia hau wi ogacui riu konda riu horo ucio no na tini wiki niĩ nĩ ndĩraria haha Muthingi TV ya aria mena kũu njari na gabiacara gake hanari cokera rĩngĩ na ngiuga haha ithuĩ nĩ ithuĩ nyeki niĩ nawe Charity na Waceke na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ mwanake kana mũirĩtu ũrĩa wakuĩ gũkũ wa media wĩtagwo wa kana Kamau hĩndĩ arĩa ya kamera na haha athie akithi kwa interview ri mundu ende kumenya atiri ingena gatagi ha haya wetagwo Wanjiku sasa wewe no mwana we ne ringi una ndari undu oi mau muraria you see now this is the kind of political problem which must be solved andu ani moke hamwe ni mageithania ngeithi cia thayu ti ngeithi cia kugaya none ningi guti kakuye unene wa mundu kaini itari kanjona na ndoimire Waceke ihinda ria Uhuru atai president ani aroimire ona yakiri power is very temporary no kahinda koguo ri hindi ya wikarire giti kiuri ikania na andu wega ikarania geria gwika the best you can do giota ugi certify andu othe but geria gwika the best tondoimire kuria gwitu me I go my head high in the Kikuyu town and everywhere else to ni dekire the best I could have done maybe ndiekire uria wewe ndire no ningi hoya atongoria mamenye power is temporary mitumire wega tondu rucio ni ukanjanjwo no uria wekire umuthi tarora ngirikia na tutikwenda kwaria ndeto ici muno ni muno munene wake muri ni Ngai uramuteithia roima njera mundu ya waingirire thiini botige kurikirie asa Ngai ni aigua mahoya ma mundu othe ona mwihia Ngai ni aretha na Ngai ni Ngai muthuri uyo na hitete uguo hitete no koni arathire mariuini make arakaira Ngai na Ngai aramuigua aramuhe favor na hindi andu maratuike kurekerio ararekererio muthuri waingirite njera uria hanaga urio roima ni ungi totally different andu itu ni mone oguo mamenye that can happen even to them no nitukuhutia ni rugi mainie na ex boss wa Kemri mundu gwitwo Koech ngoda kuhutia hanini undu wigie mediator wa Koech tondu kuruhania ucio ni ahirie cia demo no ni wega uguo nguga atiriri undu wigie mediator ni turabatara mediator tondu as my friend aiga haha atiriri economy itu ni guthirathie thi na ithu tutirendagi Kenya country trade with the western countries the investors aingĩ nĩ morĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya toguo waigua ona iganda nyingĩ nĩ irahinga na reke njuge rĩrĩa investors mora acio tarũ me gũkũ bũrũri-inĩ tũra affect nginya mama mboga ũyũ wĩragwo tondu tarũ gwitũ
uguo ero thini wa industries icio tukoragwo nacio kundu gwitagwo Delhi aria Magana andu acio marutaga wira ku masupportagwo kana masupportaga nginya mboga mundu aimira ageraga hau akoya mboga ciake na riria mainuka ona mboga ni akatia ni ahuta njoke ha Madam Suruhu ucio rokite last week ni twaconokire muno ni giconoko twina ageni bururi no akikinya airport Jomo Kenyatta Mombasa Road ni hinge andu ni kwengerania ni haro biso ndikoragwo njega even international. She's a head of state, our very own, yes, one of the few ladies man akomari president. So did I imagine yagioka Kenya kuri ka decorum kagiari ho but niki undu ucio wakihanite ndi turamenyaga riria wahanikire asa ni turamenyaga no maundu magi Kenya kwina uhita muingi muno gutwo Mr. Kifu kwaiga kuhithirira tu maundu we don't want to put things on the light asa kemere ni thirikari itaramwendaga ni bisa jongi mugenie gwaku taru ingioka gwaku gucera ringi ngigira uguo Germany nawe ugerete mugunda ukiura ciana igerete njira eno yari ndiari bisa thaka na internationally investors yara meguku ni kura mekura so mediator uyu okari na ikio turamubatara ri to mwaka akorwo Suruhu no aimiona bururi ungi ona hindi ingi ni tu Kofi Annan moka maikarathi andu ayeri matua kwaraniria the former prime minister the current president maikarethi sort out differences iria menacio it will be to our benefit tondu kwiragwo ati haria njogu igire ciarwa niki niyo umiaga when these two guys are differing ithuĩ Wanjiku nĩ ithuĩ turona thina nĩ ithuĩ turaumia nĩ ithuĩ tuguthi maguru nĩ ithuĩ turagura mutugoro beturu nĩ ithuĩ tukuumia tondu actually these leaders maguta maria mahuthiraga ma ngari ciao ndie ndacemania nao handu beturu-ini makiriha maguta mau nĩ igoti ritu manyua maguta mau tuhu ngari icio cikoragwo ci full packed ati mbeca icio ciumaga hari ithuĩ uguo no njurie haro ici thire hardliners ya marerwo ri they are just very few people tumundu tunini tuna the president oko ni President Ruto orako wasoni andu acio aprakiragwo Solomonic wisdom ahuthere ugi ucio wa Solomon ni atiriri haha ndina andu milioni 45 kana milioni 50 thiini wa bururi wa Kenya no guthie na interest yao ndige guthikirira interest ya doigana ana aria mamuthiuru nikio turabata we need these mediators we need peace in our country thank you nditumurikio thio wa gatheti no Kiaga turore ni headliners ariko yaturauga the Standard erauga headliners fear over Ruto Raila deal in making headliners ano maye gukorwo matirauma mwena-ini wa thirikari turore ringi na wadanduku mangikorwo marakiuma ringi kinyagia mwena wa Raila gitumi ni giki leaders from the two political divides are jittery over a possible deal between the president and the opposition leader that might render them orphans. Makoro mariciana cia digwa ke utongori-ini kana ge thirikari-ini no ni kuga twanakorwo handu ta haha na hari na handshake na ni muonire ko hanire andu ni maraumiraga magathie guikia mateta Kalonzo Musyoka mari muhari-ini wa mbere Eugene Wamalwa Jeremiah Kioni ona Jeremiah ni umwe wari amararirie agikorwo ni gwakorwo na handshake no kana kuiguithania guku tondu the fact that mediator ni aroka ni ndirona mediator agiuka gukiarĩrĩria thogora wa mutu aroka nigetha mone uria political problem so haha political problem igukania na political interest so turetha a political solution. True. Kiuria gigoka haha ni aya eri headliners ni kuma miena eri uria kuri ni ati headliners moimaga miena eri and sometimes we learn from the history ni kuririkana ni gucoka haria thutha fiu hindi akwari na ngahiha iria ciari cia fiu na gugituika mundu gwitora Raila Odinga na Mwai Kibaki the late president matirahota kuiguithania aya magoka makamwire kona aya magoka makamwire kona. The same thing was repeated hindi ria Uhuru maracemanirie na Raila headliners meheririo fiu na matiamenyira gwathie reke ngwire uria kuri ona thaa ici president ugo urona omite ni turona tau ni tuonire TV ni fulani thiku imwe kana thiku igiri thiru mundu mwe akiuga ati gutiri hindi Raila magacemania na Ruto na we tiwe Ruto is just an MP from Mount Kenya region na ke deputy president aroiga ati ni crime Raila
semia na akwera andu akanitha maundu mau muraiga ni crime na crime ni kugati ni kanibikina ikandu waganu ni undu muru riu gakirigwo atiriri Ngai niwe ugaga andu macokanirire hamwe andu maranirie we wi mundu umwe wona ati uguo andu kwaraniria ni uru riu gakiuga ati those are the kind of handliners aria turona aria meyumitie makoiga matingienda andu maranirie na nio marandikaga hindi ingi oro riu makoiga ati angania ni agakua rina nake ni andu magutwara bururi uyu irima iriku muno no Ngai nake hamwe na ithui andu mathina mbere guikara maruini nigetha andu aciaganu mathirite mundu ucio mwaganu ucio wararitio uhoro wa ikuo riu ndari handu araiguikana mahoya mehinya na mahoya ni mega riu gakiuga ona mweno wa Azimio ti ati naguo ndui na handliners andu acio rona me haria mbere ona oni marahera ira condition na nio maramwira uhoro wa mediator na uhoro wa mundu uri ungi no riu uri akuri ni atiriri this is a political problem area the main agenda one of the main agendas ni uhoro wa cost of living among other many agendas na niwega andu a macemanie oro rigi ni ngoretwo ngiuga ha these people must swallow their pride and sit down and talk for the benefit of us failure to that makabuni meguthi na mbere kuhingwo kabuni ni kurutwo irarutwo Kenya gito Tanzania tori business environment in Tanzania is better than Kenya dora no wamenya uku ndironeka ndirakwira ta ushiringi ya Kenya president the regime ino ikiigira exchange ya Kenya na Uganda was 36 shillings 1 shilling ya Kenya 36 ya Uganda omothi uracenjia na ciringi 20 it has lost 16 shillings ni maundu maria meguthina na mona marega u controlwo maundu no kuthuka meguthuka ukakiuga atiriri oro rigi ndikunoga maundu ni meri mathi maikarethi na wa mbere ona matanamba guikarira giti wega kigie no rugari tax bill ya beherio ikima shelf-ini ito trash ni tinangio thi wa keri marehe stability thini wa country nigetha tuhote kuonjoria haya kurari gukona mendekithia kurigana gatheti no the page 6 gatheti ya The Standard there were some leaders within the Kenya Kwanza administration gave us a snippet of a deal that will keep the pace between Ruto and Raila. A three-member committee from Azimio side is amenable to the deal, which provides, among other things, the introduction of the office of officer leader of opposition. Haha ni kuga gukorwo na introduction ya wabici ya opposition. Angĩkorwo maũndũ ta maya nĩ magĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere twanekora handũ-inĩ ta haha hũthĩre na makorire nyingi muno na ngona mubunge umwe urakorirwo agikiaria kuma thirikari-ini ya Kenya Kwanza ni araugire Deputy President Rigathi Gachagua wa mbere no akorwo akiaga wabici yake kiaga maana muno nituonire hindi kinya gwakorirwo na introduction ya wabici ya Prime Minister kana ringi wabici ya opposition leader ni kuga ni kurio muthukathukio gukorwo wabici-ini citiganite cia githirikari ari muhari-ini wa gukorwo akimurikwo waria mataraiganira na kunanira njung'wa gwatongoria yeye ngociria our deputy president ni agirirwo gukorwo atekwenda na githungu tuga mundu mean tondu thini wa the parliament the executive ya president ri hena the ministers na ni tuli wabici ya the cabinet prime minister ucio unda musalia mudaba wabici ri akoragwo nayo ri prime CS prime CS iho ikoragwo ikiandarate kana ikio ya jukumu iria deputy president aroya so ni no juge constitutionally mundu gwitora Raila Odinga ni arabatara wabici ya the official opposition leader na it will not be that costly handu maya let me tell you Charity in a day rĩrĩa twĩna maandamano thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya we are losing over 2 billion per day like last week we had 3 days ya maandamano tũngĩgĩkorwo mweri tũrĩkoragwo hihi na wiki 2 cia maandamano rĩ tũgũte bilioni cigana ofisi ĩno ya prime minister ya official opposition leader it will cost government about 2 million per month so tikafa erede tu ori ke watho eni ekorwo iho eni na tumihete chance ri kana place in our constitution on our democracy ni gukorwo ikigacira thiini wa bururi witu wa Kenya because
thirikari kana bururi ndungirani uguo tari monarchy nano ni we are not in a monarchy state ni turabatara andu mekurugama makriticize thirikari mamire ndirathi uria kwagirire so office ino ya official opposition leader ni turabatara thini wa bururi witu wa Kenya na riu ha maratinda magi shift goal post ni ri ni Daily Nation ikugaga undu wa mbere wambirio kuri uhoro wa kwa kuiganira na ithurano magiuka uhoro wigi IBC ona gutuike kiri ho maundu maria marenda tha ici ni thogora wa muturire gukorwo uri iguru kiuria gikokendekie nigetha tuthie hau hange ni kwenda marenda gukorwo officially mwena wa opposition kana ni kwenda marenda gukorwo makiingira thiini wa thirikari woni-ini waku kuthiaga atiriri githurano ni giekirwo na giekwo no nginya gukorwo na the winner and the loser. Very true. So of course we have the losers na twina mundu ria watongoririe okay twina the president no wa rusire ri ni akirusire na kiria rusire nakio na mundu ndagirwo ni kwandaritwo he still has followers I give you and he has a voice na reke ngwire mathina ma mothe gutware thutha hanini mu Kenya kuhu tondu mundu muhutu ndari thayo. Let me tell you, if these people magicoko haria twambiriirie tuge ni maikara thi na maraniria the cost of living ni gucoka thi na peace ni go stabilize thini wa bururi witu wa Kenya. Why am I saying this? Tondu ariri mundu gwitwa Raila Odinga ri he had his manifesto. Ruto has his manifesto. If they bring these manifestos on the table mekuoya maundu maria me teithia wa njiko na niho mutu uyu witu gucokera thi apart from undu uyu wa mutu niguo urarehe political instability mekurehe mutu na njira iriku thi when investors start investing in our country niguo kugia na circulation ya mbeca dora ki thini wa bururi witu wa Kenya mundu wothe ni egukorwo busy mundu ni egukorwo na mbeca andu ni mekuhota kuonjorithia na riria ni ndi na ciringi my brother na ciringi na we na ciringi ni guhotwo na ni gwika biashara ngie na mbeca tuhote gwitio ko ni mbembe na bururi wa nanja and then mutu witu thie na okay so page 6 twahutia page 6 tukirikia hau ri no nyende kugweta kaundu kamwe ni njiraga wa mwega ta wa mundu ta riu ni turonire a very positive move from the government ati gasi ni raguire na percentage tarike jari horo wa gasi ka mutungi kana ka kilo cigana kameko toka uniko mundu wa kawaida ari ingi matumagira karo imire 350 ma 50 karo ka nginya 1000 no riu maundu mau andu matira ma embrace kana kumaigua ithu twi macirani ithuĩ nikio ndakura tuthikagiriria wanjiko wa kuria ithuĩ tutithikagiriria tukunia tuthikagiriria ithuĩ twingira ni raguire na kana moguo cutting across gete bayothe kana ni no kuriga na uria wanjiko ahana kuria ri ira ni ndirathiurukire hanini tongiuka guku thazi ni thiuruka hanini nyathiuka town icio ci hau hakuhi na gwitu nginyoka wangware irio hakuhi na gwitu kangemi irio hakuhi na gwitu ndia i hakuhi na gwitu ihuria ndirahotire guthii no regurira tuiganona no ratiga kugura no wona kuria ongiendia insurance yakwa ngithi ku ni thia kumera ni ritwa riakwa ni mundu wa bima thia kwa my name is nyendagia insurance ukikimenderia insurance na ndiraigua deduction iyo iho there is very many gari ne amiki no riri no mwaka matwarane na maundu mothe they must be politically correct, economically correct, development correct, spiritually no ni turona mo magiki na socio emo magiki matungatiri no cio ti horo ragi tukenia ndonire mundu mwe wacio the hard rain cia na kiruma muheria na ni uru muno mundu ona ni mwadifa na mundu ndungata ya Ngai na ni mukuru ndoguo ri kira nie ni gukira ngiraga ni nguthi njigwe ni ndadifa na mundu ndungata ya Ngai ga opti gukira na ni wega riu ri ngakiuga atiriri political problem hena thina munene muno wa kisiasa ugucuvwo ni athuri acio aria me Ngai ekwa wa keri horo wa partisan talks ici cirathi na mbere ni ndiraiguire ndahinyirika ngoro yakwa muno
hindi ndironire ukia point andu ara meguthi kwaririria uhoro wa miari eno andu aitu mareherio kuratuika ti serious kurakia point andu agitutira tugwetera tutondu ni undu ukiriho ithi andu ara ni atongoria Mount Kenya ri maraituika ni meguthi miario-ini iyo ari angi baramarega muriga murehe Musalia Mudavadi kana murehe Moses Wetangula na ari angi kuratuika miario eno warora thini wa miario iria gukorwo ikiariririo haria andu ara meitaga atongoria Mount Kenya region matiriho tondu miario iria maragia mitugo iria menayo ndingitiika thini wa bururi ngakimoria atiriri ni tene muno ona mwaka ti muthiru igeriai mo and respect kuma kwi all Kenyans. Mount Kenya region ni maroneka magikio nja ni maraikio nja atiriri atirokire mundu wa USA ariga ndangicemania na minister umite Mount Kenya region na kuma hindi yo minister ucio ni ta kupinirwo thi die ndamuigua ringi mitugo niyo no mwaka urungiririe mitugo nigetha respect is earned is not snatched no mwaka mugetha muona kioro kana muiritu kana uri kana we charity nigetha uhe gitio no mwaka nyambe ndihe gitio nigetha uhe gitio nigetha waseke nake no mwaka andu mamenye ati no mwaka na miario ria uraruta na kanua gaku igatuika ni miario itaratema andu ari angi na nigetha Kenyans arĩa me haria mari makahota gugutrust riko ngoiga atongoria aitu a Mount Kenya region ni hinda riri magire gukira na nigetha tio kiria tukoretwo nakio niki kiratuma one ritwa ria Uhuru Kenyatta no rio riracoka handu haria atongoria aria mathuritwo ni tondu mokira kwaria kanwa kao karatumuko ngui bara ni nguraga ni nguka ni ngwika ni kurumana ciugo mbere ya ciana ni magarurire ngai ni arekagira ni mahoyorekeri kwi ngai na mire mundu igene hoya ndahoya mundekere na kumagia hau mundu acokie mitugo raini nigetha gwakituika he handu he gucemanio ri onao magitwo magasema na andu tondu ni marametige makuiga andu atiagima nyingwenda kumoria na gitio muno ndi haha ndinyihitie muno inyu ni nyu mwathurirwo atongoria aria mwiku a Mount Kenya region please mugithina kuririkana kwina andu aingi muno muimite Mount Kenya region mangienda tuheo gitio please itikirai mugarurire mutio na mutuike agutuheithia ona ithui gitio na mweka uguo ri ni tukenanie kumurathi haya asanti turekie na uhoro wa page 4 nigetha tuikirie igoti ni kurerikana ni rirakorirwo reinstate Uhuru Sans guns license until the case is determined riu murio wa president wa hau kabere jabai haha ndirone hurutwo bica igwitwo Jomo Kenyatta niwe murio wa mbere ni mwanake wa Uhuru arauga wa mbere ni aretigira muturire wake wa ira gukori hatikaini ni tondu riu muingi ni uwe ndari na matharaita maya makoma makiri ma kwigitira definitely akiri the first family na mbere na gutariria ukauga wa mbere matiguko makimucokeria mishinga tondu cira uyu uri urakorirwo gifairwo muthenya wa ira ni urarikana ati no nginya ukorwo githikiririo ona gutwithanio na nigetha ukorwo agicokerio matharaita make no tuhutie rugano ruu oro hanini wa sekenda nigetha tukorwo turigithia rugano ruu ni rugano rwina kieha muno tondu ndigwiciria mwanake ucio kurigana na ge family ni mwanake tukire twaigua ati ni anyitirwo akiya bengi handu kana magika undu muna na kurigana na hau uri handikitwo ni ndathoma ndona ati ona ena license iria ka expire mweri wena so ndirona gitumi kia kiria hihi thirikari ya hanyukire kumutunya kana kumwitia micinga iyo mbere ya the expiry period ya the firearms so gwiciria ogwo tukoragwa judicial system na nikio tugaga judiciary ni wega iko independent ndikoragwo biased ni meguthigoti ni ndona ni marafaire kesi ni roigwa tere independent kumotongori-ini wa mundu gutungo ni no juga judiciary ri okay, it comprises of so many members the majaji maitu turani turia turuta ira kuma prosecutor I can accredit it 90%. It is independent. Okay. Kuligana na the rulings ma make it in the recent past. They are not coerced. They are independent. Okay. Na no juge judiciary itu ithie na mbere ku empower ni thirikari
okorwo nĩ resources ithia na mbere na kuheo na marekwo marute wĩra o independently. Ndĩrona kesi ĩno nĩ gũthikĩrĩrio na ihenya. It was filed as a matter of urgency na ngũgĩciria hihi period ĩyo yakinya rĩ ya firearms ĩyo the license ku expire hihi thirikari date makuoya mĩcinga ĩyo unless otherwise to reporterwo atĩ mwanake ũcio nĩ arahũthĩra mĩcinga ĩyo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Haya, wakiri wake mũndũ ũretwo Fred Gatia nĩ arakorirwo agĩtarĩria na rera igoti atĩ mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo ti mwega ona kinyagia license yake gũkorwo ĩkĩrivũkwo matiahũthĩrire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkararia the Firearms Licensing Board and the Chief of Licensing Officer matiahũthĩrire mũtaratara ũrĩa mwega wa gũkorwo makĩrivoke license yake na kinyagia kwa mĩcinga. Tũgĩetereire tuone ũrĩa maũndũ ma kwĩyumĩria. Tũgĩcokereria hena maũndũ mangĩ maingĩ. ODM disciplinary team to decide fate on rebel lawmakers nĩ tuonete atongoria amwe ta mũndũ gwĩtwo John Lango, Felix Oduya nĩ amwe arĩa makĩrĩ mbere-inĩ ya kamĩtĩ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩũmbwo disciplinary committee thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM mũngano-inĩ wa Azimio arĩa marakĩoneka hihi makĩhĩmbĩria mĩtaratara ya thirikari ũrĩa nĩguo mũgarũ na ciama iria bagĩcagũra na arimũ gũkorwo makĩamũkĩra rĩu mũcara wa thĩ maregagĩra mũcara wao nĩ ũgũthiĩ igũrũ. Ona ũhoro wĩgiĩ KRA maya gũkorwo magĩcenjia strategy angĩkorwo the Finance Act gũkorwo ĩkĩrutithio wĩra kana ĩregwo. Nĩ tũkũrora macio na nĩ tũgũkĩrora rĩngĩ o tũkiuga yes kana no. Finance Act nĩ ĩroneka ta ĩkũhĩtũka, ndũgatarĩrie twĩre tuĩ kana ca. Niĩ wendi wakwa ngoro yakwa ingĩenda ndĩkahĩtũke kahinda-inĩ gaka. Asante waceke. Nĩ njega tondũ tũtingĩikara bũrũri ũtarĩ na magoti no ningĩ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo tax kana bill reasonable ĩtekũumiza andũ mũno but ĩkorwo moderate regulated. Asante. Tũgũthathaũra macio ona nĩkĩ kĩratũma iganda cia igwa ikorwo ikĩhingwo macio na mangĩ maingĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Reke tũrũgie ithaa rĩa thaa 2 cia rũcinĩ na ndĩrona ĩtigarĩtie ndagĩka 7 na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria tabarĩra Igaguriro rĩu tũkĩingĩra kũmũrĩka bũrũri uteti no tongoria no tutingĩũranwo na marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ nĩ tondũ nĩ mamwe ma marĩa magũtũteithĩrĩria tũgĩethera kĩhonia na gũkũnja icũrĩ maũndũ marĩa matakĩrĩ mega. Nĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu, thiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ. Muthoni wa Wambugu Nyarari Muthingi TV, nayo namba itũ nĩyo ĩkĩrĩ thĩinĩ wa screen yaku 0794 442 544. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu tũrũgie ithaa rĩa thaa 2. Ngefitine muremi muramati ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithia maingĩ ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi mũramati. We know that drought has affected over 24 counties and Laikipia is one of them. So we are hoping to give back, give them food that can sustain them as we try and see how we can mitigate the drought. Tunashukuru Loto kwa sababu si chakula peke yake wametuletea. Pia wamekumbuka ile kitu inafanya tupate hili janga la mvua kukosa ni pia tumekosa miti.
Kwa hivyo wanaachia watu wetu miti, watu wetu wakipanda miti tutaweza kuvuruta mvua na watu wetu wataweza kupata mvua, wapande chakula na mwishowe tupate kulisha familia zetu. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Levi Property Deal Limited ni marakurehera Shina Gardens Phase 3 na area iri matu o hau mutu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens iri o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Guku ni kwega gwa kuigithia muthukuru wa mutu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary iri o hau hakuhi. Thitima na mai mairima mari mugonda-ini uyu. Migunda ino ni yathogora mubashirire amwe na ciringi 275 no wigwatire kia kia 50 by 100 na urihe deposit ya ciringi 80 icingi urihe na mieri 6. Guthie kuna mugunda ni o muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday kwanjiriria thaa 2 cia rucini. Tucerere wabici-ini citu Ruiru View Building ngorofa ya kere opposite Cooperative Bank Ruiru Town, na no tuhurire thimu kugerera 0700 39 31 15. Levi Property Deal Limited, your gateway home. Ngatho ni twacokereria tuthie na mbere ikerekanire ya keri tabarira ni ya Igaguriro ni njitago Muthoni wa Wambugu Nyarari. Ngatho muno inyothe muratwandikira messages kuria mwena wa Facebook ona kinyagia WhatsApp messages ni gukorwo ngithoma ciothe twi haha nigetha tumurike uria bururi ugitarie. Twi na Peter Kifuku muthathauri wa maundu ma kiuteti hamwe na Ndagitari Morris Washeke ayeri ni atauria maundu ma kiuteti ni atongoria marugamirire honge citiganite. Na ndirona Sami Disamist arauga bei ya mafuta unga tax should be worked out also. Niguo aranjira message yo koguo ni tugufati kurora uhoro wigie muganirio wa magoti. Niguo arauga na rakiuga a very nice discussion this morning. Ni gatho muno muno makenya Mount Kenya for now we are lacking leaders not unless God intervenes. Woni wa Kenya rigo Mount Kenya region ni kwagite atongoria na aria anini meho makoneka hihi matire na murugamo murumu. Anthony Gacunga uyo ni murata wa Inyweri arauga Mount Kenya Dr. Hook gutire atongoria ni andu akwendia ruriri. Nitucokie we mwe icokia mundu gwitwo Dr. Hook. Mount Kenya gutire atongoria ni andu akwendia ruriri na ithu tucokerie Sami Disamist. Jabeno ni huria keyboard jorua irauga bei ya mafuta unga tax should be worked out na githie na mbere na gukiuga Mount Kenya region ni turaga atongoria. Nikia yari maraigwo go messages cia tumwo mathaa matahanaine babutho fere rafira riari kuri ati andu atu na uthini wa Mount Kenya region aria twathurie they are leaders in their own making. They are leader ni atongoria na nie ni ngori recognize ati ni atongoria. The only problem area iho ni kuriganirwo ni task yao ya utongoria makabiria ukona makirumira task ingi itari na bata na magacirumira makariganirwo ni area biu. Na hau niho thina urokira to ni onire ta mundu mwakiaria hindi aturathi maandamano handu hatugerie ku with the issues na kiaroiga ngani agaku ari na gathi kurina nacoka gathi kiwanja akarekia ciugoi angagathi kwangania ngagwika atia we niona ngikio hau ni ndacokerie thirikari ngatho ni gugikira thigari kwa mutumia ucio mukuru tori mutumia ucio mukuru andu mangiyethi guthikio gwake ri nduona ucio ni uhoro muru muno naguo niguo mutongoria ucio igite no ngigikena to nake mutumia ungi akiuma US nake ngai ndio ikurihiria mutumia ucio akiuga ndingicemania na mundu ucio
ndokete maundu megie no horo wa mundu ucio riu urathi uthirite o muthenya no muhaka tugie na andu maririka no ucio ni mutongoria nderega kwaria no ucio ni mutongoria nie njui ati turutite nginya wira nake na ni mundu mutongoria no akorirwo hanini no mundu ni endaga akaririka nithe twi haha twi ta thathauri twi na waceke twi tura represent Wanjiku tondu ithuĩ tutire thirikari twikire thirikari ni in a small way na twi ground tugakiuga atiri atongoria twi nao magarurire mitugo ma represent Wanjiku uria mathurire na their leadership ni ikuoneka otherwise mathi na mbere go serve masters yage tutara understand ri nikio turoiga andu marana buti na atongoria na makaigwa menjaga koguo gwingiuga macoke haria mathikiria giatumire mathurwo mamenye gitumi kiria giatumire mathurwo ma represent andu ta mundu gwitwo mwecimu Gathoni Penina Gathoni wa Mushomba urio arugamire na andu ona kwathi atia ona hurwo atia akiuga nyamu ino ni njuru na ni mabururi wothe riu ni wonete ona Mount Kenya nyamu ino ni na nikio twi ha turoiga yeherio tutire na una thirikari tutari recognize maundu mega maria mareka ngasi ni iraguire Muthoni ukugwa very soon turona uria mebangite wega no riri so as we are solving those problems cia ngasi na cia mutu na cia kina ni turakena muno na ni thengiu muno ri also solve political problem ya tukao twina stability. Haya, asante sana Kifuku rigi tugioka hari Morris nigetha acokie kiuria kiu ndakorwo ndoria ndirende mugeithia muno ni wa Njohi KE ari mitambo-ini na hari message ngiguonete ya Janice Jogona rauga good morning ndireti ni njega muno Muthoni geithiria tongoria cio muri nao good morning Muthoni geithia our guest muno waambie wako chonjo sana asante wa itherero wa Njoroge mawira marugamite muno atongoria mafatie kwaraniria hau ni ma ona kambuni ni kuhinga irahinga ti kwega asante sana ni message hiyo na yothe muratwandikira tuguthi na mbere na guthoma ndumiriri cia new message ni wakeigwa ni ndaigwa horo cio na ni horo wa ma niguo kuri ati maguta me iguru muno na maguta ni mo driver nene ya economy in state maguta ni magite goro muno Charity na ni turamaka muno tondu turakira tukaigwa ni mongerwa na ciringi 6 kuhana na reke njuge thina uyu uroka still ni undu wa ndugamano eno ikoretwo iho na njuge he handu ngwiciria ona thirikari ikite mahitia muthuri ni agweta taru minister wa trade ni athire handu na agituo kwa akiaria miario itari na ogima na nikio ni ndira advocate let these two gentlemen the leaders of our nation uria wahotirwo no the president no wahotirwo maikare thito ni athuri githuri kiuga atiri kana athuri ciuga atiri leaders of the nation kiugo kiu tikirito ni kiega tondu riri he also has his followers ona wahotirwo no wahotanire ona akiana multitude yake nikio ndiraiga atiriri thuri ciugaga penye wazee hapa haribiki neno niguo athuri akorwo me in agreement me hamwe ni maraiguithania ri no mete muthuri toyu waririe miario itari migima na mamu guide na nigetha ona the internationally to negotiate about bilateral trade for our country ndagathi hihi gutuhukwo miario teyo turonire aria kuria thika kana gatundui hihi no kono yo bado iracungirira mathina ta maya twinamo ma maguta tutingituma mundu ta ucio agatu represent mabũrũri maria marabu turuta maguta athia maririe uru macoke ma accept gutwenderia maguta hihi nore na ihoya ritu still mirugamano ino twinayo thiini wa bũrũri witu wa Kenya andu aria maguraga na maguta mau maka okay from IPLA na Kenya Pipeline and the like aria magura maguta mau no mekura magithi bũrũri ta Tanzania na Uganda kundu na ngari ciao ri citangitwa nona nginya ngari gicinwo haha bypass cikiambata oguo ni undu wa maandamano so andu ucio ni tugutigwo hihi na monopoly tukore ona maguta marendio tari uria tu consume Kenya Power kiria thitima tu ya kambuni imwe oguo no tuguthi na mbere na kugura maguta goro so ni tura encourage dialogue andu maharmonize maundu maingi maguta mau macoke thi na nigetha tugote go trade ni ingihoya andu metikire kwaraniria asante sana
Haya, tumurike udokiumo haha. IRA plans to backdate new taxes. Shock awaits employed persons across the country should the Court of Appeal lift the conservatory orders barring implementation of the Finance Act 2023 in its judgment expected tomorrow. This would mean provisions with a July 1 effective date, such as introduction of the housing tax of 1.5% of gross pay matched by the employer, would now be implemented and applied respectively. Hey, reure. Idue area kanitha wa mufia tumitio na ruthario. Tukiuga turahoyo Ngai ateithie biro eteo ikirio ndirica-inĩ ya high court guo ikiona kuja otoria BBI yateiro undu urambia gutuithanio kwambiriria rucio ugatuithanio rucio thitigo hau wathoma riu no twende iteo otherwise failure to that no nginye backdate kuma 1st of July na andu no mwaka na 1st of July ni kuga riu ndi kurihwo riu ni mweri ni mushara wa mweri ni mushara na ni tukugea na more reduction to NHIF ni kutinia NSSF no na tagu horo wa arimu hau ni tuguka kwaririria no na niratinia no no horo wa housing fund na go ni ugutinia na maundu mangi maingi muno mithini wa finance bill tutirarega ati finance bill ti njega but at the wrong time ni njega but at the wrong time andu amangiareka na rita muno igithire andu mako ni hindi toima covid ni hindi toima ithurano ni hindi toima ngaragu-ini mathina maingi muno twambe tuko tweka atiriri tweyaka hanini twecokanyiria hanini twefuka toria waru kamba ukiyuria ma uthutha tamu ino ingi ni tugako twi handu hega no riu tha ici sirapuria tuhuritwo ni nene muno ta maguta ni matiake maguta mari maguta kugura maguta ciringi 200 ati wina ngiri muno ugurire lita 4 kana 5 that is too painful riu na ndirakuire ati wathiururuka ta utani nyendagia insurance andu aingi ni maroiga ni megutiga uhoro wa kugura insurance to maenda kwendia ngari cia wakora ngari ni nyingi iria irendio tondu muru ni araigwa ndangia afford ngari ugakora andu no gutaka ya ndicio ni njiuru by the way ya ciothe ni na ti kwenda kwa mundu ti mismanagement ya mundu no ni mathina haria makinyitie andu ugakiuria atiriri oro ringi please atongoria itu a Mount Kenya ni ndikwaria horo wa bururi muno tondu president hare iguru ri akiandika Twitter te wandikiria akiwa ni gucemania na Raila he has good intention onokorwo regardless ya kati honest kana ni honesty that is not important no ni abona ni asai ni ati he has a good will of this country idia tusokete tukona atongoria magifinga mau ati matirenda kugia na miario na andu amaraumia kibiashara ni nyendagia insurance niwe wendagia mboga niwe wendagia scratch card niwe wendagia iria niwe wendagia kiria kingi bururi umaga kurora tuguthi handu horu muno handu twari ati wari handu ramba kurio ritwa riaku utanendia kiria urenda kwendia nigetha makamake decision kana ni mekugura kana matikugura rekei bururi ututhi na mbere kutwara at a very good level where a Kenyan is a Kenyan ati haria hothe wathio na mwana waku athi guthomera Kilifi kana athi guthomera Bondo kana athi guthomera Garissa kana athi guthomera Kajiado ndakorio ritwa arionago eta mu Kenya handu haria riu arithiaga kundu kungi agathio na kumonoraizwo kana maundu magi kana wewi muonjoria kana wewi kindu kiria kingi bururi uyu ningienda tuthi na mbere uria turathiete wega ati a Kenyan is a Kenyan ati na no tautani mundu wa insurance no nyende insurance anywhere in this country wewe dagia iria no ediria riaku anywhere in this country na tuthi na mbere ku encourage foreign investors na tugwika uguo tweheria this hard draining mentality ati ni na ni ndoiga ndehura githuri no moka maundu mau mathire atongoria itu maricogonize ati nithio ma represent na ithio turoiga bururi ugie na thayo nigetha tuhote kuonjoria okay Kenya o twetereire my friend ni gohoro wa uria tumite na ruthario ona kurinu no mekuhoya andu othe undu wigie magoti ni mega ona kirikaniro-ini hindi ya King Solomon no kwari magoti no reke njuge the proposed finance bill iyo yahitukirio kia hinya ikihingwo ni igoti in a way it is harassing us Kenyans ni twafatie gwika kindu gitagwo public participation takifuku ni agweta iga us especially Mount Kenya people atongoria aria twi nao ti atongoria tugihokera utongoria and
ni undu wina kiha tondu nio twehokeire mathi kuria bunge magatutetere na ngwiciria thiini wa Finance Bill Act vote nyingi kuria bunge nio mavotire mari muno na nio mahitukirie nyamu ino ni no njurie maundu mangi manjagie grass magoka kuria gwitu Kikuyu magathi kuria kungi makoria Wanjiku atiriri okorwo ni uhoro to wa NHIF ri ni ukuhota kuriha ciringi ingĩ mwerero Wanjiku akaiga atiriri ehe nie ri thiini wa ngiri ĩmwe mweri ingĩhota kuriha magana maigana mana tukaje mawoni mau makoyo kuma grassroots magakinyira mũmbunge nake agathii namo parliament no riu atongoria aria twi nao ni andu endi andu matangihokerwo guturugamirira so I'm asking kama no njurie kungigakinya na bill tewe ratwaro parliament let it start from the grassroots mundu umwe ndangiciriria andu ngiri igana ria twendi kana ngiri magana meri ni twagirirwo tukoyagirwo mawoni kuma kuria thi magoka mambatite uguo magatwaro parliament so no ho igoti ritu rigitwitua riria rigatua rucio ritue ri independently ritegutinda rigikoaswo kuma na external forces cia kuma na hau ria twanona hau mbere ringi jaji muna agithi gutwira ona mundu he thimu ringi ahuragirwo cia kumakia kerwo mundu ucio na ikare ku ni imwo bodi tungihoya igoti ritu ritue uria rigatua muthenya kuma muthenya wa rucio ri independent ritekuheo external ideas uria mekuhitukia KPI irenga kwa nyingi atia no ni that take percent tondu maheanite mutaratara uhoro wi back page gatheti rauga undu ucio gakorwo kiroro rucio ni igoti ni kuririkana mucirithania munene ni aikoriwa gicagura atongoria atatu kana majaji matatu maria makuroro horo uyu na gatheti ikauga undu uyu uratagetete kana thirikari angikorwo the Finance Act ni gukorwo ikihituka maratagetete gukorwo makiongerera kimanjika kia besha 211 billion hari ugania wa magoti o mweri iyo ni mathiri icio ni besha nyingi kana nagomeire muno ni magira ni nie woni wakwa ri no uria ndaigite ha hindi we mundu gwitwo Nyarari ngiuga ungienda gutonga reduce fight area rona thini wa commodity area urendia toria muhindi ekaga wendie as many commodities as possible handu hawongerere thogora wa commodity ireme tau kwa muhano mwega thini wa Kenya ni uhoro wa mitoka ya ungithi mutokugura mutoka ya mweru haha Kenya thogora ni uko wiguru muno ona spares njeru ha thogora wiguru muno toni ithu twina mitoka ya no ungithi kugura spares iyo hari aja ukonda thogora ucio ni wagwa mna kiria ma 75% na magakoni marendia mitoka mingi na makendia spares nyingi muno kugo ni Igaguriro advice ya dwaya onoko maybe I don't qualify to advise them igia miliona tax ino ni ko reduce magi reduce ire hado 8% ire masokie 6% isi nyamu cia peire nacio ma reduce nigetha mahote kurogota atiriri wona hindi ria mwa reduce hanini mwekira ko ni maguta mauka thi hanini mundu othe kuya na mentality ati ona kugura magutari ona guthieri guna farari ona gwika ati ari ni raithi na kugo mundu ucio handu horia tuonaga andu makiwalk if they are big numbers ni raithi ri kuruta ng'ombe Garissa cioke ithiĩ Nairobi ona ona andu makiwalk kuma Kangemi Kawangware Mathare na kuria kungi mundu ucio akaigwa aca ni ngwenda kuingira ngari na ingira ngari no nayo mundu ri ogurite nacio ngari kagurwo nyingi kugo maguta makagurwo mari maingi muno na ki andu amaratiga ngari muci magatiga gutiga magoka nacio na tanga tena wahote kugura kari na ki agathi bengi agakomba gakari kugo kiria concept ya maguta na maundu maya igathi iguru muno na gataxi ka thirikari ni reduce ya reduce kugo yeka kindu thini wa private sector tugaga motivating people watika motivated na wa creative working environment na kugo at the end of the ukarogota igoti rinene na ringi muno no hindi wongera igoti ria kinya haha wa discourage ginya mundu mana gakari gake akaitigira akaga na mentality negative wa discourage na mundu tiragurika haya mundu ngina ke urathi akuri hafi yako na ha no walk mundu ngina kugo maundu mau ni maundu mena effect nene muno kakiuga atiriri ni uria ingiuga thirikari ni yambe herie njue ni uhoro ndingihota kwetithingieheria no ikombe na capacity ningi ma advice ma reduce tax ino
na mari di tax ino andu ni mekugwa me encouraged, andu ni mekugwa me motivated, andu ni megucokia mwihoko na ni mekuota kurogota igoti ona ni gukira ri. Thengio muno Kibuku. Na haha tuli hau kanini kaundu kanini thirikari ni yo igoti na kono yo igoti ona gutika riri iguru muno riria ringi royaga ri riri tuheaga matuheaga services iria turenda ta tukoretwo hingo ciothe tugithinika mundu wothe akirugama ona Mr. Kibuku ni egukwira ona manifesto yake yari ndaingira ni ngathondeka bara, ndaingira ni ngamuthondekera mai, ndaingira ni ngamuhe matawa. Tuturite hau miaka nenda miaka rudi ni moe igoti na matuhe services iria turenda twita Wanjiku. Mukenya one wiro wa ruto ni igoti waruta igoti ugakiona wathondekerwo gabara ka hau hanyu. Thengio Kibuku ni atutwara handu hau ngwenda kuriria kiuria. The Finance Act ino twetereire tuone woni nauga no igoti ringieheria igoti rĩakũrĩeheria nĩ tuge nĩ yateanĩrio kana go suspend ngĩgĩ suspend ũyũ nĩ tai no reke gakĩruta wĩra mĩaka ĩna mĩeri yũkĩte. Ndirĩ mũtaũkĩre mũno ũndũ wĩgiĩ kĩwatho but woni wakwa kana kũringana ũrĩa igoti rĩngĩka rĩ nĩ gũteanĩria bill ĩyo ĩcoke thĩinĩ wa parliament draftwo rĩngĩ werũ ĩcoke twarĩrwo president after 6 months. After 6 months kana in fact ĩngĩteo raikĩrĩ hudi ya gũkua igũrũ mũno torĩa BBI yakuire. BBI yatereirwo at this level igĩikio yateo possibility ya gũcokia nĩ wĩ hinya mũno oneno yateo ya gucokia ndiguko uyundu wiraithi tamatanuko ni tutikwenda kugera gacira kau no niguo kuri no woni thaici uria bururi uhana and we support the government 100% na nikio turoiga ati ni tura support na turi akenu muno tonga uire na muturorete kugwa ucio niguo horo wa ma gasi negakenetie kinu giri ora tinirio 350 mu makire na mutu wa ngima na sukari na ki ona indo ici ingi uria tungi na tukoiga uwacira wa mwega ta wa muru gasi ni iraguire. Thank you very much the government no riri ni maandamano mararehire uhoro wa gasi no mino no mibango ya thirikari thirikari ina mibango miega muno ngoiga ngacokera ringi na njokere ringi nigetha riu nginyie hau njuge ati ni ungitia uthondeke maendeleo uringanirwo ni siasa maendeleo makahurwo na bomu imwe tora turonie South Africa makienja bara na thururu ni maigananie kindu gitagwo maendeleo na politics na siasa. You must standardize everything na weka oguo ukiriduce gas iru utaguo thaici cigaria cia maandamano tungirari uria thirikari sire gasi uria mutu we hakuye kugwa uke wega icio nicio ndeto iria tungiraria kungirina political stability gakimera cokia political stability nigetha twabirie kugana thirikari mawira maiga mari iraruta na kiugo kia muico uhoro recurrent budget is a political problem na nikio ni igoti rikieheria admasies maria marariho thirikari no mwake reduce recurrent budget ya ikondi tukuhota ku actualize the true development tugere kinya wabici cia opposition no kwendo igatiri ina bata iyo no twende ikiro nigetha tugie na stability no maundu maria matari na bata ta CS ya mo maraheagwo former governor mundu ekuheo opportunity ya utuika governor bururi uyu ai niagiriria atigire uria angi nao matari maingira thirikari-ini kugo igatiri thirikari no mwaka ko very very careful about the recurrent budget yayo na nikio ndakwira wega ati problem ino ya andu ya kwaria is political and it must be solved politically. Asante sana tunapita Kibuku na Morris Washeke ni guko githoma messages iria ciothe muranyandikira mawoni manyu ma Kenya ni gathogurikagia maheanite example tulikanye no horo we back page the nation thirikari ritagetaga 211 billions monthly act ino irakire ihituke kana ni kuhituka nitwetereire kuona itua riria igoti riragitua undu uyu wi moko-ini ma igoti no ngugeragia kumurika ngona maheanite a very good example ya mundu urathukuma ciringi 600 no mbeca njego na ikirengwo we gosigana ngiri 600 ndiramaka ni tondu pay as you earn inayo ngiri 174 yes 35%. 170. Yes. Nika mushara yani nitagucumikio. Thina mbere ndienda uigwe mundu ucio mbeca iria kuinukia. Haya. Ena rere. Ena National Housing Development
korwo nä kå hä tå kio ä ramå rä ka rä rä a gå tarahä tå kä tio gå tararä na finance act ä no na yahä tå ka mbere ĩyo Muthoni agĩthũkũma 600 finance act ndangä rarä hirio the house no angĩkorwo nä kå hä tå ka nä ingä rarengirwo 9,000 ciringi 600 1.5% nä ambia gwaka nyũmba rä u haha 9,000 ene ndĩrona ndĩracenjagia nĩ constant nĩ 880 1080 na NHIF 1700 to kũrangĩte mũndũ akĩrengwo kũringana na mũcara wake mũndũ ũyũ mbeca ciothe rĩ ararengwo 186 charity nĩ ngwaria hanini so ara take home wandĩkĩirwo mũcara mwega 600 no ũrainũkia mũciĩ 400 that is warengwo 186 shillings na kĩũria gĩgokĩrwo haha still nĩ igana makinyĩtie 600 nĩho ngũkaga njĩra ĩyo thirikari ĩgerete nĩ njega biũ no rĩrĩ we go back to our society ũrĩa umĩte kũrĩa mũthuri wa imĩte na ũrĩa ũngĩ nĩ andũ aigana mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari mena pay as you earn mangĩrengwo mbeca icio ndirenda kuga atĩ thirikari nĩ ĩbĩrĩte tondũ no tũkĩonete tũmaũndũ twega thirikari ĩkĩte kuma rĩrĩa thirikari yaingĩrire ĩno rĩ nĩ ũndũ ũrĩa mũnene biũ nyonete Mr. Kiboko I started to be guided no hĩndĩ ĩno marehire fertilizer na ĩkĩheo arĩmi na gũkũ kũrĩ andũ arĩa marĩmaga gũkũ Nairobi no tũtikĩrĩmaga na ngwĩciria so far farm produce ta mbembe na kĩrĩa kĩngĩ nĩ iko increase and in one way or the other hihi mũtu wahota kũgwa hanini nĩ ũndũ wa production kũrĩa macinani kũrĩa tũrĩmaga but for the government to increase this money mbeca ici maratagetire o mareka atĩa nĩgetha ma increase tokyo hau rĩ ira ngathĩti ĩmwe headline ĩraugaga cost of funga might not go down soon makaheana gĩtũmi nĩ thogora wa thitima ira ngathĩti yamũrĩkaga rĩu thitima you know why ongereherwo biro ya thitima rĩ nĩ harĩ fuel levy so everything is rotating around haha maguta-inĩ na nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩ kuma rĩrĩa thirikari ĩno itũ yaingĩrire rĩ nĩ ma draftĩte nyamũ ĩno ya tax na nĩ memĩtwarĩte wega but what is the government doing towards increase even kũrĩa tũkũruta this tax one way thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩikara thĩ mamenye atĩrĩrĩ we are going to create more avenue cia generate tax through initiating welcoming investors arĩa megũka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya they set up new industries these new industries will absorb the thousands of youths who are jobless maabsorbwo mũndũ wothe agĩe na source of income nĩgetha haha tũkũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo pay as you earn but now niĩ kuma rĩrĩa thirikari ĩno itũ yoire wathani manama no promises unfulfilled we need a government that is acting tuone ciĩko tũkaigua okorwo nĩ project ta iria ciarĩ kuo last regime cia demu do nĩ ciatuĩka complete na nĩgetha okorwo nĩ nginya thitima teo haga promises ĩkorwo ĩgĩthiĩ no nyende kwaria hau njuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ wamenya muthikĩrĩria na mwĩrori witũ nĩ Kiboko aciraga wa mwega ta wa mũndũ this government has brought changes tarĩu ngwĩre ũhoro wa mbembe you like it or not and mark my words atĩ mũtu no ũkũgwa na gĩcunjĩ kĩnene ma twathiĩ niĩ ira ona we wathiũrũka wa ona mbembe nĩ ciyũrĩtie wega na mbembe icio ciyũrĩtie mbembe cia kũhihia nĩ gũkũ andũ mũndũ ona mũndũ aremwo nĩ kũgetha nyingĩ nĩ ekũgethaga ngunia ĩno ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ economy rĩmwe nĩ control nĩ kĩndũ gĩtagwo force of demand and force of supply very soon supply ya mbembe nĩ gũkorwo igũrũ mũno to a level atĩ tũtigũhota gũkorwo tũgĩci consume na wona supply ya bata no supply ya bata demand ĩ harĩa thogora nĩ kũgwa ũgũaga automatically koguo thogora wa mũtu effort iria thirikari ĩmĩkĩte no ũkũgwa
reke ndekie tambo tige nginya horo wa subsidized fertilizer ni ndenda kwaria maundu maria mara affect mu Kenya wothe subsidized fertilizer ri affectaga very few individual mutu wagwa ri uku affect ithuothe twi haha so tweherie kinya galana ni ndonire mategete 500,000 acres magika test ya kuona kana hihi ni gugukorwo na mothe icio ciothe no strategy cia thirikari uira wa manake yoto na strategy ya thirikari effort area ya mila effort area ya murimi effort ya riu effort ciothe ni gucemania irasema na cigucemania atia supply na Muthoni ukugwa ni njaragia horo wa maundu meko affect andu aingi ucio ni a very positive move for this government. The second positive move about this government na digutiga kumacokeria ngatho ni uhoro wa ku reduce gas iragwereire ha tondu ni iragweire iyo iragwereire ha ni igoti riho thirikari irachanjaga gas ireheririe ria ipra na ndirakwira ka mutungi ka 6 liter kgs kara reduce ira ciringi 350. You can't believe it. That is a very big percentage. Koguo gacokeria thirikari no ngatho muno tondu ni mararuta wira mwega na wira urathi wega. Kindu kiega ni kirwo ni kiega. Ngatho ya gatu you like it or not. Akia Mungu mwende kana mutiende mundu afige mundu woire ici twika mwathiki mnakika uria ciagiriire nake agucokia no ucio ndi mundu mudesa icio na ndiarihaga maniongagirirwo nike twarie ma reke tuge ucire wa mwega ta wa mundu reke gwire no andu aingi ni magire na mentality njuru na nikio ndiroria president na Mount Kenya region leaders must stabilize kindu gitagwo political temperature nigetha andu mamenye the true ya maundu to ni ndirakura hasura fund ni teithitie andu mundu wothe mwathiki urihaga thiri wake mbeca icio ciambatite kuma haria ikoima ciringi onako ni ciringi 400 kana 500 kana 900 tau mundu wothe waheagwo ciringi 900 urihaga riwe 5,000 no kwambata arabata na ngurufu nacio riu thaici cia yumba wega no muhaka mundu arihe mentality yo itu ya kuhe indo cia tu no mwakethire koguo ni ngaiga koiga ni agucangira no reke ndikie nigetha acote gucokia wega nie ndi muira wa maundu mau matatu ati Muthoni ukugwa definitely hati undu wa kwariria gasi ni igwite na kiwango kinene muno na hasura fani iraruta wira ona tutekwariria maria mangiri tauta maria turonire ari ciagika Kimani wa matangi ya governor Muthuri hete gitio muno raruta wira mwega tutigutira na tukiaria tucia individual na aria angi mareka kuria kungiri ona tungiakuya maria mangiri ona ugite mundu akihurwo ri ni ahoragia atiriri ni tuwega turi kuwikite mawega mau matatu thirikari nie ni nju wa mututo tikuuga tutari rahani sawa reke ngere ikiria na wasekiarie o kaundu kamwe ngiuga wa mututo tige gukiaria no wa maitho ti wa ruthiomi twarie gasi ni iraguire na hasura fadi ni irateithia andu kugu thirikari in generality ti njuru andu maroiga na promises matuika ni marameki ni marahingia thengio muno kufuku mundu uga ni matatu mututo tikugathire nduri uragwa gasi ni gwita thengio hasla fanda ko mundu ni akombire itha ndari hite ka ndari hite ni amuteithia ngiam ngera point ngi agacokeria thirikari ngatho ndionire nduthi tairokire ici electrical ona izo tutikomba kwaria to itie cirakinya ngira no a very positive move. Let me now come to the point. Hasra fadi ni njega na gusi ya motive ya president ya njega but no jurie mogerere hasra fadi kigina kiu the limit ni kinini muno my friend taru ugikoo wi kuria gwitu hihi ndeia na wi muyuthi wa miaka 25 na ni wathi wa apply hasra fadi waheo ciringi minimum kama heanaga 500 initially hasla fund yari kiatia gitumi kiayo gukorwo kiambiririo ri yari ko boost mundu ya low income ana akorwo self reliant ati no athie anjie ka biashara kamurehagire income yake we mwenyewe riu gori atiriri na ugali limit ni ma ni thingi ni 500 minimum iria ungiheo na riu ni waheo ciringi cio 500 wi hanga wangware ni urenda kugira be mutumba gikomba kana kwanjia hihi ona bebe
bebe. Oh yes. Kana kwendi gwa na hurubaru. Kana maundu mangi. Ciringi 500. Ni fair kugira igwa gikomba. Akiri fair. Uthie uke utari kindu. Na ni ukuhe joki. Uko utari kindu. So let them be realistic. The government be realistic. At least ona kama magekirire minimum ya 5,000. Ngiri 5 ni ukuhuthira 200 uthie gikomba wike okone Kabiru ukigure kamwe uke na koyo wendie tu jacket fight ukiona ciringi 20 no riu ha ciringi 500 ri andu ingiona maingiraga muka mundu akaria akainuka na nikio rona we have so many defaulters so neo mentality ora nikio rauga ahuthira kiugo mentality ni basic wa pesa ko ya mentality tari uri ingicera gwaku ndi muhutu ri kana unyenyurire kandathi no wandeithia no ndu na ndeithia uria gubatie toko ndakuhe tondire thirikari nacio agikorwo thirikari ni ndongu gwi bengi ya Equity kana KCB na kuria kungi so let them maku equip makuhe kindu ungithio nawe wirugamie na uheo duration ya kuriha usipewa just a week or a month heo kuma mieri 6 na turio hau criteria ni tugukariwe kibukuri uranta ari mutaratara uriku wa huriro tondu ni rakiona Morris ni araheo igana na matano ugia research magikite na probably kutukira rigi transaction kukoneka pesa na rigi cia bengi ngajuge ndio gucia mahuthire transaction cia M-Pesa and not fair kwa mundu ciringi 500 na ni mahe na njikaraga na Nairobi na hau nguikaraga Nyandarua urimaga wahiro cigana nioneka ni ndioire runi ni kuwa ndiraiga atiriri for instance muturire wa Nairobi ni muritu gukira wa Nyandarua ingenda kwanjia biashara Nairobi tondu ona biashara ria ngwanjia Mr. Kifuku ni ngwendwo ndihe ka license gwa kanju ciringi 500 matingire ha license so ni magirirwo gukamapu na figa niguo figa ati ona no he ona ngiri 50 thie nyaji kawira njoke heo a duration of 6 months njoke ngenjie kuriha interest no ciringi 500 manisa yo no ngingira handu kunywa cai na indathi so ni harenda review iyo ni point njega to diraiga andu maheo mbeca diraiga andu maheo mbeca ina ngihota guteithia mu Kenya ejinwe asante hasla fund sogani yahuthikire muthikiriria na mwiroreri witu oh yes nie rimwe ni ngothi kindu gitagwo motivational speaker na ni njaragiria andu tondu hindi ndathi kwendia insurance ni njaragiria andu nie hindi ria mbeca ici cioimire ni kwagirie na agent eru mokire thiini wa sector na aruti ako a wira ndamaikaririe thingi mera ciugo ithatu 1 waheo ciringi 500 kana ciringi 900 tondu wa your credit scores we woneka credit score kuringana uria cihana icio cikosi worldwide ono ngithii America some of us even access money from America na ni credit score ni we credibility yaku ihana atia we credibility we okombaga atia hario okombaga M-Swari hario okombaga Fuliza hario ubesa ciaku cingagira ikiumbaga nayo niyo parameter etumagirwo ni bengi ya kumenya we wiha na hau gwira iyo ndihenanagia ndenda gucokiria ciugo ciothe credit ndiari unfair tondu wariri ugithikiriria ona hari mubunge wandikire kiuga ngaheo 15 ahole MP cite atiriri ona ndakihetwo nyingi tiguo ndeuga riu ngirora andu aria ndirona ta mbeca nyingaigire is one I can quote niguo nake ongirora angikuya matondu amya kid discourse ni private thimu ino yako kana yaku ria wikana mbia ciaku ni very private is very dear to you ni kandi rio hithaga haha twambe tuiguithanirie kiria giatumirirwo ni as a financial advisor ni ati ni credit score ya mundu yatumirirwo secondary ni nderire ndu aya meke mundu eke kaundu kamwe na mukenya uria wi hau atiki undu uyu ati rora mbeca ici positively nie tau kwa muhano nie ndi Kifuku nie ndakombeirwo ciringi 900 ngicitumira wiki imwe fair ya gucaria biashara na thiini wa wiki yo tondu gwitu tumaga na ciringi 70 ngakinya Nairobi hwaini ndebanga hinga bata na 70 kana 50 kuringana na ngari cia ikuyure ihana icio 150 ngaruto haria ngacoka ngari araji you must bite what you can chew I go in reke ndikie charity this is very important no reke jariria andu aitu
ati no mwaka witikire guikara rini yaku wakombero ciringi 500 thio gure tire ya matumbe thio therukie matumbe umira enderia andu na manama na wira wa kihoto no ni biacara mo among very many ni ukuota kwendia. Secondary uma okono ware mo thi haria gikuyu kwa muhano thi ugure tuindo tunini twa hawking tutambaya handkerchief turamu kiria kingi na ni ukuota no mwaka itari bareni juge kaundu rekendekie Sikioria gya kwa gigoka haha thirikari irekere hori nima uguga whatever the criteria mahuthirire no ririkana magika ithurano mama mboga niwe waroragwo muno na boda na hoka andu haha tungiuga hustler mekio hustler ko criteria thirirwo then gukiheanwo fund ino ya guteithia hustler ri ti hustler gukorwo agikigunika niyo wi haha iguru uria slogan yake tahuthirirwo ene kurika gwa kiribara cia dynasty ndaigatirire challenge hustler agiteithikira ha ndaigatirire kigina kiu ni gifatie he is missing that word kwikwo review tondu we cannot all have the same business idea credit limit to dehana ine he mundu wa imasukuru ona ndari akorwo na ciringi 10 niguo hena MP tocio waheirwo 15,000 let them come up with a figure tondu ire emu ya kigina kiu yari ko boost mundu uria wi haria yes imurehe handu to muhaka makuhe 500 let them come up with a realistic figure kaundu unge generate business idea taru beha ciake ciathirire bara no ni ndonire biacara ndahiro 900 na wiki thine gitumira wiki imwe ndutagira thimu ndikuga transaction no ira wa mani atiriri ndoiga atiriri fia yakwa no 150 raji yakwa ni 50 na credit ni 50 ndakura ngeni na thiko igiri ni ndonete to the ciani facilitate kuma mucie ndoka Nairobi kwendia bima na ni ndahotire kwendia insurance na nyambatete okahora nyambatete okagwo ngoiga atiriri kiria wa mbere twambe kugenda witikiri kiria waheo witikire kiwa okoni ciringi 500 no cirore positively dikeria rekendekia nigetha na uria nawe uge ucirore positively na njurie default acia ciothe ma defaultite saria ibesa muri hena mucirore positively na base ni kumuteithia ona kuongerera ni ari na ground ha andu we enyitirire so athia ko boost look for market ya bima ciake but we are talking of somebody who doesn't have unemployed ndake mwe device agure matumbi kana agure handkerchief yeah atiriri brother business ya andu aria me to muhaka waji horo wa matumbi kana tutambaya hena mundu hihi wina already an established kaundu kanini tawe oguo taru we wabatie kuheo mbeca ta ngirigana aca icio ciake njiganire na ni hotete gwikura riu gukiringana hihi na riri to ndacirorire positively ona diari nikio ndaiga let the government go back review mbeca ici ehe andu youths mama boga the so and so maikupo na mbeca mundu angihota kuruta biashara no ndiramwira atiriri base nigetha ciheanwo uguo ri thirikari in a very good idea iheane tubeca tunini ihe andu aingi tondu yaheanire billions of money secondary kaundu kamwe gwenda kuga ugiciria nikio rona riri turi hau tutuga hau ri nikio rona andu aingi matire mari tondu ni mamisire a point ya mbeca ciari ciguteithiririe kwa turamanja kana ko boost no the moment wahe 500 wa mbere mao magure mutu na diganirwo na ni positively ngwire keheane muhano omwe tu Boris muhano omwe tu with all the due respect ndamuthaitha mwitikire nie ndi counselor niguo kire mutumia wabici yakwa na ndari wa ward yakwa na mutumia thaici ena mukawa handu na ndikumugweta aigana ou na hindi okite aigana uguo muiro chita haha akinjira reke ngwire kibuku ona ndajetire kanjura mama warega kundeithia nie ndathi kwiyuraga na ciana ciakwa ngimuria niki urenda nie ndirenda kuruga mandathi ngimuria niki uri ndina njiko makara ne bia cigana ma ona tutiakinyire tukigura mutu umwe tukigura tumaguta na tukigura kindu gigwitwo makara tondu ari na njiko na ari na pani ndirakwira ati mbeca ukite guteithia andu tacio marathira acio mataina na muthenya uyu wa muthi muthenya uyu wa muthi umuthi atangia njikori
yeta magana matandatu kana magana mugwanja na ni angiakire reke iriri turore besa tone guari kanjura turari ukorwa ni turore maundu ma positively Hasura fund is the best hedi yo gocia mutu ima kindu cingithate ruguma magana meri ni twari uhoro wo muthi magana meri magataiga magutaigana nisa hedi yo no ndateithia mutumia ucio 2011 ini akira 2011 constitution yahitukite 2010 12 years ago ndarutaga wira then no gukwira atiri charity mundu muhinyiriku tha icio ngimurege magana meri agure mutu wa ngano maguta maigana na makara maigana mama energyko no yakio kiri huko kiri haria ja you know muraura magana matano ni meko kudia wa gike yongerere mbeca point yonere haha ni sawa no cigane no ithuothe tugukendia mandazi there are so many ageko ngiri ni eratuma wewe na jiko ni endire wewe na mutu na chumbe ithuothe ni ndako hewe muhano wakwa nie wa bima urio nake ekaga kaundu kau kangi ucio ngi nake ekaga kaundu kau kangi to conclude this charity thirikari ona ikera unchi kigina giki ri my friend ngocia thirikari ni abati nginya guka macinani ehe andu civic education on finance matters riu yoke taru mundu ta wewe mundu resourceful oke waririe youth kamera atiriri ni ndi na magana matano ri I can come up with this business idea jekio no nyendie bebe no nyendie matumbi no nyendie tutambaya so tutia hero civic education wewe eragwo ingia kwa app uko na niguo twathiaga true so fanya hivi we have launch akayari twendie ngake 254 uko na mbeca uko andu matia prepaid no ho nginya umuthi no 254 yes tutia prepaid no joere discipline tugire tutia thomithiria atiriri andu ni mabatie kubeo education Meru. Welcome to the financial inclusion platform. Yes. Select 1 Hustler Fund. 2 Women Enterprise Fund. Yes. 3 Hustlers Group. Yes. Aya kwena Hustlers Group na jagore wiriko. Na tugugetijo riu ore Women Fund riu taedu kiri thiini wa women. Women ere through kiria. Haya ndi ndona kwena categories and no wona ni realistic. No na ni nyamu ngiteithia mundu thikiriria kitumi kingi gwenda kugweta nigetha riu njire akenya uhoro uyu wega it doesn't matter kana no adifotire visa mathina maria wina mo Hasura Fund ndiroraga mau iguteithagia hindi yo na u ni mundu wambiririe kwa muhano ni kifuku ni athire ni undu wa mathina akidefault mswari akidefault Fuliza akidefault gutire mundu ungi mukombera kiri score yake ni 0 na ni ekwendia insurance ni athi 254 ni akombero magana maigana magana mau matano tondu amarora positively yes na ni mundu disciplined ni undu wa marionete meko mumuvithia kuma kwendia ka insurance kauga third party no mahuthire ta fair kuma hau na no athi na ciringi magana matano akore Morris ti mundu muhuthu ena mutoka iria minene ahe insurance ari he ngirigana ndienaga kumagia hau Morris niu ni ngota guthi gwe charity thi gwe Kamau thi gwe Otieno koguo maisha makwa ni magia na about and koguo gwire wega haha ni ho thirikari haria ndi collectire haria ndamira ni ra collect igoti irenda kurogota igoti neneri haha Hasura Fund mekite wega muno kana ni bandi na very good idea ya kuhota kuhe andu tubesa tunini mateithia andu ingi mbeca ici ni citeithĩtie andu ingi muno ndi ndaigua mwacira wega muno na umani ati ni mbeca icio ni kiguni no otoria Morris augire ngona ni habati gukona civic education twetari guthomithia andu nita ni kumathomithia free ndetwo ni thirikari guthomithia andu free of charge magana matano ugaru no mundu no gutire mundu tangihota gwiteithia nabo ona we ona Morris ona urio twigatirire tunuti maundu meri kigina gikwo review na kugia na civic education okay no hondeto ni gukorwo njagiriri civic education twi tayari kumika any time ukwenda na twire na nyote kuiguthia mu Kenya wothe kana no including my friend here Morris including whoever at the small amount of money if you look at positively and you are disciplined you'll go far okay asante sana ni gatho maundu macio mutu tweregereire muno turi ni ukugwa definitely nizioka hindi ngiri tukagako gicokeria thirikari toria ndacokeria thirikari gatho ni ku reduce gas kuma 1,350 nginya 1,000 niguo goka kuri gucokeria thirikari ni ku reduce mutu kuma magana maigana ona nginya igana kana less than that thank you that's a very nice move guko gas ihuthikaga ni andu ingi muno
turere undu mugeithie ni Mathenge Ndungu arauga such a nice discussion this morning tugethera bururi witu kihonia gicaru waka King'uri arauga ndimugeithie muno ari mitambo-ini King'uri ni ku Kinguri King'uri kana Kinguri ni kwara twirorera akauga ari mitambo-ini message ni gatho muno chat live David arauga mitambo-ini na thuita wa Wangui arauga discussion njega muno kuria Karagita maratwirorera ngeithiria chongo mwithie muno ne geithike thuita na ndirerwo following live from Elbago Nakuru County Warufaga kuria kwa Waru Devi Vadi ari mitambo-ini arauga ndimugeithie muno akauga nice discussion ati iguru Kifishoi aratwirorera kifuku muno na Morris ni muraruta wira mwega rekethie hari main discussion ririkana turarora message citu tafarira ya Igaguriro ciko Wambugu arauga we only have one country no tuikarire thi tucirire tukibethera kihonia atongoria mafatie kwara nake ni thuita wa Wangui thengio muno ciko wa show iko top sana githiria atongoria cio mari studio wa to get back on the Raila Ruto relationship was Suluhu coming to solve political differences or low cost of living because the opposition insisted of demos due to high cost of living. Eonito hutirie thengio muno wa Johi. Great and factual conversation this morning. Wonderful show this asante sana. Tuhutia uhoro uyu warimu hari handu Morris ahutirie auga uhoro wigi promises na page 8 gazeti ya The Daily Nation irauga teachers received the reduced July pay instead of an increase tukirikiria tondu rero tutire na ndagika. A salary increment promised by the president in June was not affected in the July salaries. Maundu ma finance act no akiona ni uria maracungeria ni arimu makieregagira guko makiongererwo no ugakiona ona ni agithie na thi tukirikiria kifuku na Morris ni ngwenda kuga oro ringi njuge ati uhoro wa ma the reality must come na mugiku ni igire handu ihuri kinyari gate no wike maria mangi mothe no muhaka riu thaici no muhaka to face the reality ya mbere ya mieri 5 tukinyetia no tu mweri wa kau oko niguo gukirite tu hakuye kana wa mugwanja to tu hakuye kuria na solution no turoiga ihugeria ritu no tuthiete uira wa mana kihoto uhoro wa mani ati the government and the Kenyan citizen tutiri na mbia majority of us ni kuri marethamba nacio ona ngituronire makigura Mercedes cia milioni 20 acio mena mbia adu mari na helicopter no majority of Kenyan na nie ndi wa hau 95% to hindi adoka ukwendia insurance na nduina kugurari nie na no ndahinyiririka na nikio nguga nikio rona ati maundu ni mathiete promises ya thirikari iramikindira hota kuhingia ti kwenda kwayo ndio ringi ati kedekia intention ifati ona mishara ya hota gucererwo tondu gutiri na bia tondu gikirihana na kirio tari charity gigwitia ngiriri na nduri iri wina igana ithe ndukunengera igana no tana nengera igana mwaka wa menyo ina fe ya gucoka mucie na mutu na kiria na mbeca cia guka rucio the reality is that gutiri na bia no mwaka to live that reality na every Kenyan amenye gutiri na bia na kogwo promise thirikari imekite they were very positive they were very good na intention yao yariyo but the reality ni ati gutiri na mbeca tuke hari Morris hauga thirikari ni mamishara no cererwo ira the Daily Nation headline irari aruti othe a thirikari a wira maya uko magicererwo mishara no marakiuga itumi ni undu wa machini guko igigithuka na ki cia guki effect o maundu makigie ki o mathina we mekuona ndakiona tari horo hithanitio ni undu wa finance act no hau ni hau kifuku kwa atiriri ni undu wina kiaha muno kuga ati gutire mbeca cia kuriha aruti a wira thirikari na muno mwarimu na riria twina budget ingi thini wa bururi wa Kenya tura target taru wino finance bill ku tax ado mbeca cia nyumba tukaima mwarimu mbeca ciake iria athineire agacoka ndona hau ati the finance bill kana kati ino ya misara ino ya arimu ni gutuika affected a back date of which rigwecia mwarimu ni ari source ege ya income na niwe twihokagira mwana witu so ni no njurie thirikari inengere aruti a wira thirikari matongoretio ni arimu they are dues mbeca ciikuonitie kuhuthirwo uru mbeca ni kuri oko gutie ni ikombwo ni thirikari ne
Thank you. Ndio ndimugeje muno ni Karo kuma Narok. Aratwirorera uga ni mwacira wega. Dr. Hook ni uga ndimugeithio nake ni mwacira wega muno. Ni ngatho muno. Mwakigera thogotwara uga muthie mukirie kilo cia nyama. Turie kilo ya nyama. Mutikiuga kwa heri. Uga kwa heri tuko tukirikia. Tabarira ikereka riri. Nie ndi kifuku ndacokia ngatho. Na njiri andu aitu ri ni ihinda ria ng'aragu na mundu wothe ukugura insurance ya ndirikane ni nyendagia insurance na njira nene na macoke marore mundu wothe mekwenda kwariria uhoro wa kiu kinini we nakio ni ngumariria ndimere hasura fadio mitumire positively mirore positively kiu kigina kinini urona habona ko waimagara wona ciringi magana meri matumire live within your means, live within your budget, live within your lane tiga gwajia gwe na mbeca ate ni gukobero wakobero kaingira kunyua cai tiga eciri oria mbeca icio ingihota kuonjorithio irehe gikombe gia cai no cio niguo wira oria nie ndutaga na mundu wothe ukwenda bima kwenda kugura insurance ya kana ya ngari yake yoyo kifuku hana ni kuruta wira ucio and large thirikari ino mwena uria ingimiuria ngirikiriria atongoria itu a Mount Kenya region na mutongoria wa with the due respect please iganania imaendereo na maria mwikite wega muno tondu waigwa gasi ni gwite na hasura fani ratuteithia muno na Muthoni ukugwa na maundu maya mangi ni mathiete wega muno makofi kuri ona ngamacokeria ngatho high up na thengi ni wira ucio mararuta no politically na kuori iganania nigetha tugie na stability tuhote kuonjoria ithu tutirenda guka ku kwanyu thirikari-ini nigetha tuigana gukunja kuri anduri kifuku wa insurance ri morisi wake nari wajiko wake nari ithu othe tukahota kuruta wira na njira eno na wa muico mutigakue ngoro andu a Kenya giai na mwihoko na ciringi icio nini ukuona ona korwo wi muhinyiriku biu ukuona kwa hasura cirutithia wira positively ni uguthie kundu kunene. Asante, God bless you, we wish you all well. Onogethie na mbere na kwendia insurances haria handu hagwitwo ni Kilimani ni haha prestige haha Kilimani hau niho wabici itu iri na hau niho turutagira wira nyumba itagwo Komodo office gorofa ya 3 3H mundu angienda uka ku no okay twina thimu no atukinyire na thimu no atukinyire na website no atukinyire na email maundu mothe no atukinyire nawo hau uri niho tuguka na ni tugukuhe ithuĩ to ni twina ng'aragu na wenda third party tutikureka uri herita imo kuri maita maigana matatu mieri 3 insurance yothe ukona ni tukuhota gubangira tondu turamenya kwina ng'aragu na andu itu ni ahinyiririku ni tukite na mikakati ya guteithia andu itu na njira yagirire. Thank you. Asante, tuguka tuke kwa wiki. Karibuni sana. God bless you. Thank you muno. Daktari Morris. Charity, thank you muno Muthingi TV. Ndego tuhe mweke uyu tuke guku twaranirie na Kenya. Ihoya riakwa kuri thirikari ni thie na mbere na gutuhe thayu, ituhe conducive environment. A Kenya ni andu mekio, a Kenya ni andu merutagira wira wao. Tuhe that conducive environment ruta wira witu na nigetha economy itu ya bururi ithie na mbere na gukura. Ni ngutumitwo ngeithi ni muthuri witagwo Simon Wandaka kwa ni itura ritagwo Faraniki mwanake ungi witagwo Gitau twathomaga nake Sifo wa Gitaru etagwo Martha Wanjiku ni ekundumite ngeithio nake na andu othe a Kikuyu na Kiambu na Kenya handu ya Ruma. Asante. Thengio muno ewa mwe ya murathi. Ona erathimo taguo no macokerie ngeithi ukimero na ithu ni twamageithia na ni twakena. Dr. Hook ni muthuri unyitagirira muno Dr. Hook amukira ngeithi citu. Thengio muno. Ngeithi ciakwa no imwe tu. Mheshimiwa Honorable His Excellency Kimani wa Matagi. Amukira ngatho ni ugeragia hari ungihota ndugu na kwaritu hari ni ageragia muno na mundu gwitwo gathoni wa muco ndimugeithia ona mubunge wa Kikuyu Kimani wa Icong'wa ni ndamugeithia na murata wakwa Kamau wa Afro ndamageithia muno mageithia and I wish them all the best mahote guteithia ruriri. Asante sana turi murika utongoria cio wa Kiambu ndigwa geithia the current MCA, the current MP, the current no women reporter na geithia na senator no ni ndageithia wa gathoni wa mucomba ari ta mubunge wa Githunguri tutie twacemania na women rep turi gicemania ni turi kimumenya mundu amba kweithia andu aria oi riu acio ni tuwaine na maigwa kibuku ni amageithia ni mekumenya nu. Okay, asante nigatha turi murika kana ono kimageithagia ni mararutithania wira hamwe ni tondu na kwiragwo ndundu etarita
iguthagwo na njugu memwe atongoria aria mararutithania wira ni njira gukona atongoria ariria miariro hawkers na maugaga hari mutongoria umwe mubunge wacagurirwo na kiama kia Jubilee na MC wacagurirwo na Kenya Kwanza no marutithania wira mwega muno guku Nairobi CBD na ni tukamurika macio county to county tukirora kana hihi atongoria twakorirwo tukiarahuka tene kumira ni mararutithania wira no twacokia ngatho Ngai amurathime na kinyagia ni gukaga na tugakirunga bururi twi hamwe tuma na Peter Kifuku akigwa ni muonjoria wa insurances na makiria tumwitaga agithathaure maundu makigimainie no teti bururi-ini wa Kenya na tugacokia ngatho akirutithania wira na county government ya Kimani wa Matangi county ya Kiambu oro hamwe na Morris wa Shekena ke ndagitari thini wa county ya Kiambu oro nake no muthathauri wa maundu makiuteti na ni agukinjirite 20 mwaka ukite next year 2024 niraro koge graduate neko graduate kurugama no tene icio ni turi aria ndi cukuru thaisi nyambite guthirutha no andu a Kiambu no ndira macugurikira yes tano irahe mutumia urahurire na gathina ya kuria Kiambu hospital estraded thank you na ndira mutungata ona itari kuo na ni arateithikire asante na ni arakinjirie ni akena thank you asante sana twacokia tune tha ogukiuna ni tha ithatu cia rucini tugacokia ngatho kuri inyuothe mwatwandikira ndumiriri nguhe asante sana ikereka riri ringi ngukona Zipora Kamau tukimurika maundu makigimainie kwariria mbeu njithi kurunga ruriri na ni wagukiuma kuria gicigo kia ubunge gia Kabete o thini wa kaunti ya Kiambu na tugaiteka muno makiria koguo thutha wa kahinda gatari kuraihu turugie ithaa ria thaa ithatu cihandite wega Monyuge ni njitagwo Muthoni wa Wambugu ni ngukongicokereria nyumagaria mundu gwitwo ndagitari Morris na Peter Gifuku anigetha ngongicokereria asante sana.